Mwathani nyimbo cia kurihingura mahoya rucini rwa muthi ni namba 2 na ruthiaga he nyumba thiine he nyumba njega thiini wa andu no ndari njega ria mbere ihoro utherwa ikara Then
Leu nĩ tũkũigua ciugo citũ cia gũtũtongoria cikuma ibuku rĩa Joshua 24:15. Joshua 24:15. Na nĩ ngũthoma. Na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũũru gũtungatĩra Jehova, thuurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra, mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Fariti, kana nĩ ngai cia Amori arĩa mũtũranĩtie nao bũrũri wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova. Mwathani arogocwo. Leo nĩ tũkũigua tukĩinĩrwo nĩ praise and worship. Karibuni sana, tugoce Mwathani. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca watheru, na tũkũmũgoca ta tũtakamũgoca rĩngĩ. Na tũkũmũgoca nĩ tondũ atũmbire, nĩ tondũ wa ũgoci wake. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre wombirwo nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai. Na ũgoci wothe ũcokerere Ngai. Na sio kawaida, tumekuja kusifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tigwĩkenia tũrekenia. Ende ni kwambararia watheru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujitayarishe na makofi. Tena ngatho ni ũndũ wa muoyo. Mwega na nĩ wagĩrĩire na
We give you all the praise, Jesus. Hakunalie kama wewe. Nemane tuanatana ma wewe ngai munene. We ngai muthemba uria mwega. We worship you, Jesus. Oh
worship you, Jehovah. Wairere ni hairi to muthenya wa umuthi. Haria uhithaga, haria theru. Atuike giikaro gitu ta kanitha waku muthenya wa umuthi. Atuike giikaro gitu, Jehova. Nitui Jehova githaku-ini giaku, Jehova. Ahirwo ni riri waku Mwathani. Au niho twerirĩria rũcinĩ rwa umuthi. Father, help us, O God, King of all glory. In the name of Jesus, tuteithie Ngai witũ. na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Jehova Ngai we nowe ũngĩhota gũtũkuĩra mĩrigo hitũ. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mũrungu mwega nĩtuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani. Na nĩgetha Jehova Ngai tũkũrehere mabataro maitũ Mwathani. Ona nĩgetha Jesu mwega tũkũrehere ngatho citũ Mũthamaki wa thayũ. Tondũ Ngai witũ nĩwĩkĩte ngoro citũ wega. Ona Baba nĩũtũhete kĩheo kĩa muoyo Mwathani. Ũgatũhe kĩheo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ Jehova. Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũrokumio mũno Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Wĩ Ngai ũtahotagwo. Jehova Ngai kuona Mwathani mwega twarĩ haha kiumia Jehova. Na tũkiuga Mwathani ũtwarane na ithuĩ kiumia kĩu. Na Jehova Ngai ũguo nĩguo twĩkĩte Mũrungu mwega. Tuonete ũhotani waku Jehova Ngai ũgĩtũhotanĩra. Ũgakorwo ũrĩ wa mwena witũ mũno Mwathani. Kuona Jehova Ngai tũtithirĩte Mũthamaki wa thayũ. Na nĩkĩo Jehova Ngai nĩtuongana kĩgongona-inĩ gĩkĩ
gĩaku. Baba mwega tũkwambararie na tũgũtĩe ona tũgũcokerie ngatho Mwathani nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega. Amũkĩra ũgooci wothe Mwathani nĩ tondũ nĩ ciaku Ngai. Nĩ wagĩrĩire Ngai witũ. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twakwambararia rũcinĩ rwega, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa mawĩko maku marĩa ũtwĩkĩte. Ithe witũ wa igũrũ, githĩ gũtirarĩ marambĩrĩirie Jumatatũ Mwathani, na ihinda rĩrĩ matirĩ ho mũthamaki wa thayũ, no ithuĩ Jehova Ngai nĩ ũtũtharĩte kũrĩ maũru, nĩ ũtũtharĩte kũrĩ mĩtino Mwathani. Nĩkĩo Baba tũrambararia rĩtwa rĩaku, nĩkĩo tũrakũgoca tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani, tũkiugaga nĩ thengio na nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai. Gũtũhe kĩheo kĩa muoyo Mwathani, gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, gũtũrĩrĩra mbara. Ithe witũ wa igũrũ, tũraiga tũrĩ ahotani nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai witũ we ũtahotagwo. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwega, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku Ngai, rĩtwa rĩu itheru, rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Ngai wa Ngai ciothe, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Amũkĩra ũgooci wothe Mwathani nĩ tondũ nĩ ciaku. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru rũcinĩ rwega, wĩ mũtheru Ngai. Ũguo nĩguo tũranĩrĩra na tũnua twitũ tũkoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru mũnene mbũtũ yothe ya igũrũ Jehova. Wĩ ũkumagio nĩ araika na ũgakumio nĩ atheru aku. Athuri 24 acio maikaraga hakuhĩ nawe magũgũthathaiya, makanĩrĩra makoiga Ngai witũ wĩ mũtheru, wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ. Ona ithuĩ Mwathani, ũguo nĩguo tuoka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku kuuga atĩ Ngai witũ wĩ mũtheru Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ tũgũkena na tũgagũcokeria ngatho twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani, nĩ tondũ mehia na mahĩtia maitũ Mwathani nĩ ũgũtũtheria. Jehova Ngai, ũtuohere mehia maitũ Mwathani. Mbere nĩ twahera mehia ma ciana citũ Mwathani. Ngai wa Isiraeli, twarũgama ota ndungata yaku Ayubu ĩrĩa yarũgamaga mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani, ĩkahera mehia ma ciana ciake Jehova. Ona ithuĩ rũcinĩ rwega Mwathani, twahera mehia ma ciana citũ Mwathani, marĩa Ngai wa matu-inĩ mekĩte makĩmenyaga na matekũmenya. Jehova Ngai, twarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku, wĩtĩkĩre gũtũtheria mehia ma ciana citũ Mwathani, twĩigĩrĩre mehia ma ciana citũ Mwathani. Twamahera Ngai wa Isiraeli, ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha, ĩtĩkĩra kũmonereria njĩra. Ithe witũ wa igũrũ, tondũ ũtwĩraga ũthamaki waku nĩ witũ na ciana ciaku na ciana citũ Mwathani, na nĩkĩo twarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova, tũkĩmenya ciana citũ nĩcio rũciũ rwitũ Mwathani. Na nĩkĩo Baba, nĩ twetiganĩria guoko-inĩ gwaku, twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Ona ithuĩ Mwathani, tuohere mehia maitũ nĩ tondũ kwĩhia nĩ twĩhĩtie, tũkĩaria, tũkĩona, ona tũkĩigua, ona tũgĩthiĩ, ona tũkĩaria. Jehova Ngai, ũtũkorereire mehia-inĩ ma mĩthemba yothe, no rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani, twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani, tũthambie mehia maitũ, na nĩgetha igongona rĩrĩa twagũkũrutĩra rũcinĩ rũrũ rĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ ciaku Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ, nĩ thengio nĩ tondũ watuohera, nĩ ũriganagĩrwo nĩ mehia macio. Riganĩrwo nĩ mehia maitũ Mwathani, tũtuagĩrĩru mbere-inĩ ciaku Jehova, na nĩgetha Mwathani rũcinĩ rũrũ Jehova, tume tũkiugaga nĩ twarathimwo nĩwe. Ona kiumia kĩ mbere itũ Mwathani, tuge nĩ ũratũtongoririe, tũgĩcoka kiumia gĩkĩ kĩngĩ Mwathani, tũkaina ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo, nĩ tondũ Baba nĩ ũgũtũhotanĩra. Na rĩu Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩko maku, tũragũcokeria ngatho Mwathani, tũkoiga Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na ũrĩ mũtugi, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ithe witũ wa igũrũ, na maũndũ maingĩha tũroiga ũrĩ o Ngai, nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũtigarĩtie nĩgetha tũke tũgũcokerie ngatho Mwathani. Nĩ twarũgama ithenya rĩa ciana Jehova Mwathani, ciana irarutwo magongona Mwathani, tũtaramenya nĩ manakũ, no Jehova Ngai, angĩ magatuĩka nĩ maroragwo nĩ mwaki Mwathani, angĩ Ngai wa Isiraeli magatemengwo nĩ andũ ao. Ngai wa Isiraeli, we ũtũraga muoyo na ũtũraga wĩ mwĩhokeku Mwathani. Rũĩrĩra ciana Jehova Ngai, mwana wa mĩaka 7, mwana wa mĩaka 8, gũtirĩ ũndũ oĩ, no ithe witũ wa igũrũ nĩo maratemangwo Mwathani, angĩ makahĩa nĩ mĩaki Mwathani. Rũcinĩ rwega
twarũgama ithenya Ngai wa Isiraeli twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani tũkĩrũĩrĩra thakame ya ciana ici Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ tondũ we mwĩhokeku na ũrĩ mũtugi na twagwĩta Baba nĩ woiguaga, igua ihoya ritũ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Thakame ya ciana citũ itigũkua rĩngĩ, ciana citũ itigũtemengwo rĩngĩ, nĩ twarega Jehova Ngai, nĩ twaregana na ciana citũ kũhĩa nĩ mĩaki, o ũguo Mwathani ciana igathira Jehova Ngai wa Isiraeli rũcinĩ rwega. Nĩwe tuorĩra kũrĩ we mehia marĩa tũngĩkorwo twĩhĩtie Mwathani, ona magongona mararutwo tũtaramenya nĩ manakũ, nĩ twamarega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twoiga ciana citũ nĩ igũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu, ũrĩ na hinya na ũrĩ na ũhoti Mwathani. Ingĩrĩra Mwathani ũrũe mbara ĩno, ithe witũ wa igũrũ ihinda nĩ ikinyu, Saitani arũe na andũ ake Mwathani, na ithuĩ ũgatwĩra tũũkĩre nĩgetha tũrũe mbara ĩno, tũharahũre Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũkwenda kwarahũrwo nĩwe rũcinĩ rwega. Mwathani ingĩrĩra ciana iria itarathirĩra mĩaki-inĩ Mwathani igathirĩra bara, nĩ twaregana na roho ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu. Mwathani wĩ mwĩhokeku, ũrĩ mũtugi Mwathani, gũtirĩ na ũndũ wana kuma na thutha Jehova. Maũndũ maya mothe Mwathani nĩ ũmoĩ, na nĩkĩo rũcinĩ rwega twarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani, tũkĩmeregana na mĩbango yothe ya nduma, mĩbango yothe ĩrĩa ĩtagĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu. Mwathani ingĩrĩra no tũhonokie, tũhonokerie rũciũ rwitũ rwa ciana Mwathani Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na ũrĩ mũtugi, gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twĩhokaga Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, twĩhokaga Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, na tondũ Jesu mwega ũrĩ na hinya na ũrĩ na ũhoti, tuorĩra thakame-inĩ ĩyo yaku Jesu, ĩyo ĩrĩ na hinya, ĩyo ĩrĩ na kũhotana kũnene Mwathani. Tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Rũcinĩ rwega Mwathani ingĩrĩra mathibitarĩ maitũ Mwathani, warahũre andũ aku arĩa marwarĩte Jehova Ngai, angĩ matiremenya marĩkũ Mwathani makomirie itanda-inĩ cia ICU Mwathani nĩ tondũ wa kũrwara. Mwathani Ngai wa gũtũũra ingĩrĩra ũhonia andũ aku no marahũre Jehova, nĩ tondũ we nowe ũngĩhota kũmarahũra Mwathani. We nĩwe wĩna kiugo kĩao kĩa mũico Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ tonya kuo Ngai witũ, hungũra mathibitarĩ, wĩhonerie andũ aku Ngai wa matu-inĩ, mere moe kĩbarĩ kĩao metware, o ta ũrĩa Jesu mwega wekaga. Nĩ wacerire Ngai witũ no kĩhonia andũ aku. Ona rĩu rũcinĩ rwega twarũgama na wĩtĩkio ũcio wa Jesu Kristo, atĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli woingĩrĩre ũhonie andũ aku. Mĩrimũ ĩrĩa ĩta marĩtwa nĩ twaregana nayo. Rũcinĩ rwega tuokĩrĩra mĩrimũ ya kansa, tuokĩrĩra mĩrimũ ya mahĩndĩ, tuokĩrĩra mĩrimũ ya cukari, tuokĩrĩra mĩrimũ ya pressure thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu. We mũhotani Mwathani, na kiugo gĩaku nĩ kĩhotaga Mwathani. Tũhotanĩre Ngai witũ, tũhotanĩre kũrĩ mĩrimũ ĩtaramenyeka Mwathani ĩngĩĩtĩte marĩtwa. Nĩ twatharia marĩtwa macio, twoiga ithuĩ tũtigũtwara, nĩ tũgũtũũra muoyo nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani. Wĩ mwĩhokeku Ngai, na gũtirĩ ũndũ, gatirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwega, nĩ twakũnenehia mũno Mwathani nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Ithe witũ wa igũrũ nĩ thengiũ nĩ tondũ hau tũkinyĩte nĩ tha ciaku, nĩ ũtugi waku Ngai wa matu-inĩ ũtũkinyĩtie ho, ona nĩ tha ciaku na thayũ waku Mwathani. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwega tũraneana bũrũri witũ moko-inĩ maku Ngai. Mwathani nĩ twokĩrire rũcinĩ na tũgĩthiĩ gũthurana Mwathani, na nĩgetha ithe witũ wa igũrũ tuone mahotokio Mwathani marĩa ũgũtwĩkĩra. Na rĩu Jehova Ngai, andũ aya makinyĩte handũ mũndũ akegucĩria na gwake. Roho ũyũ wa kwĩyenda Mwathani nĩ tũraregana naguo rũcinĩ rũrũ, nĩ tuokĩrĩra roho ũyũ wa kwĩyenda, roho ũyũ Mwathani ũtarĩ na tha, nĩ twaũkĩrĩra na twaũruma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu. Ingĩrĩra Mwathani no tũrũĩrĩre, nĩ tondũ Baba nĩ twakũhoya
tũgĩkũhoire na tũgĩkwĩra ũtũhe mũtongoria, na rĩu Mwathani nĩ magarũrũkĩte andũ aku Jehova. Mwathani tũririkane no twĩke wega, na Ithe witũ wa igũrũ rũgama ithenya Jehova rĩrĩa ithuĩ tũtangĩhota kũrũgama. Ithuĩ twĩkwĩhokete Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, rũgama ithenya Mwathani tũrũĩrĩre mbara ĩno Mwathani, nĩ tondũ nĩ nene na nĩ nditũ Jehova. Mũndũ wothe arakaya nĩ mathĩna, no Jehova Ngai tũtongoretie tũtirĩhoteka Mwathani nĩ ũgũtũhotanĩra, tũtirĩaga mbia Jehova Ngai nĩ ũgũtũhe, nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwĩhokeku. Ũtwĩraga arĩa makwĩhokaga, arĩa magwetagĩrĩra Mwathani ndũrĩ wa matiga nduma-inĩ. Na rĩu Jehova Ngai twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, twĩhokaga Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Rĩu Mwathani rũcinĩ rwega, we nĩwe twĩhoka twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani. Twaneana athamaki arĩa tũthurĩte rũcinĩ rũrũ, twamaneana kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, na nĩgetha Jehova Ngai ũmũtare na ũmarĩrie, nĩ tondũ Ithe witũ wa igũrũ mũgambo waku wĩ hinya, ũromakinyĩrĩra kũrĩa marĩ, na nĩgetha Ithe witũ wa igũrũ magĩe na roho wa kwĩnyihia, magĩe na roho wa gwathĩka mũthamaki wa thayũ. Nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwega na nĩ twakũnenehia, nĩ tondũ Baba wĩ Ngai ũtahotagwo. Mwathani nĩ thengiũ na nĩ wega nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ. Mĩciĩ nĩ ũheanĩte athuri Mwathani, mĩciĩ ĩno nĩ ũheanĩte atumia Mwathani, ona ũkaheana ciana Jehova Ngai. Kũrĩ mĩciĩ Mwathani ĩinamĩte nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, kũrĩ Ngai wa matu-inĩ mĩciĩ ĩngĩgwĩte biũ Mwathani. Ingĩrĩra Mwathani Jehova Ngai ũrũgamia mĩciĩ ya andũ aku. Ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ ũrĩ na hinya na ũhoti, twaneana mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro harĩwe, twaneana mĩciĩ ĩrĩa Ngai witũ ĩtharũkĩte Mwathani ũmĩcokanĩrĩrie, nĩ tondũ Baba nĩ hotaga na nĩ wĩkaga. Rĩu Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũnenehia mũno, nĩ tondũ we nĩwe Ngai wa mwambĩrĩria wa mĩciĩ. Ingĩrĩra Mwathani na ũhotanĩre andũ aku, naguo kanitha waku mũtheru mũthamaki wa thayũ nĩ twaũneana guoko-inĩ gwaku, ũyũ wegũrĩire na thakame yaku Jesu Kristo, na nĩgetha Mwathani tũgokaga handũ haha tũgakũgocera ho. Ithe witũ wa igũrũ nĩ twagĩgũtĩa rũcinĩ rwega nĩ tondũ wa kanitha yaku Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũheanĩte atongoria kanitha Mwathani, ĩtĩkĩra kũmarathima Jehova Ngai na kũmahe ũũgĩ, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mekwariagia kiugo gĩaku makaragia kĩrĩ na ma. Ithe witũ wa igũrũ nĩ twagũtĩa makĩria nĩ tondũ wa kanitha ũyũ witũ wa Mũkũyũ. Jehova Ngai nĩ tũratuĩkire parish Mwathani, na nĩ kũrĩ na athuri Mwathani arĩa wamũrĩte ihinda rĩrĩ na nĩgetha matongorie, ona nĩ kũrĩ na mũtungatĩri ũrĩa ũtũhete rũcinĩ rũrũ, ona nĩ kũrĩ mũtungatĩri ũcio ũtũhete mahinda maya Mwathani, na tondũ Jehova Ngai nĩwe ũrakorirwo kuo mũthamaki mwega tũgĩtuĩka parish. Reke Ngai wa matu-inĩ kĩrĩa kwambĩrĩria gĩtũre gĩthomagwo nĩ ciana citũ, reke kĩrĩa Mwathani mekwambĩrĩria gĩtũre gĩgĩtina kĩega, gĩtina kĩriumaga maĩ marĩ muoyo Mwathani. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani gĩtuĩke kĩgongona gĩa kũhonokanĩra, kĩgongona gĩkĩ Mwathani gĩtuĩke gĩa gũcokanagĩrĩria. Ithe witũ wa igũrũ roho wa mwĩtĩo nĩ twaũbunjabunja na twawagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu. Wathani wĩ na hinya na ũrĩ na ũhoti. Ithe witũ wa igũrũ twahoera athuri aya ũũgĩ, twahoera mũtungatĩri witũ ũũgĩ waku, na hĩndĩ ĩrĩa kwarĩria andũ aku Jehova Ngai ũkamũhe roho waku mũtheru, na nĩgetha Ithe witũ wa igũrũ ahote gũtwarithia parish ĩno na mbere. Jehova Ngai nĩ tũgũkũgoca na tũgagũtĩĩa, nĩ tondũ Ithe witũ wa igũrũ no ngĩtũhe wararie. Jehova Ngai tũhote kumagara tũkĩhunjagia kiugo gĩaku Baba, no tũrĩkũgocaga na tũgagũtĩĩa, nĩ tondũ Ithe witũ wa igũrũ wĩra ũyũ waku watũheire ũguo tũkũgocage na tũgũkumagie. Ithe witũ wa igũrũ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrehe rũgongo rũrũ rwa mũrera, tũkũgocagĩre kuo na tũgũkumagie Mwathani. Ithuĩ nĩ tũgũtũra muoyo Mwathani, ithuĩ Jehova Ngai gũkũ nĩkuo tũhete kũrĩ Kanani itũ, na nĩgetha tũtũre kuo tũgũkumagĩria kuo Jehova. Mwathani tũrathime no tũtũrie, ithuĩ Mwathani twerathĩra gũtũra, ithuĩ tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo Mwathani, o ta ũrĩa maandĩko maku matwĩraga. Ithuĩ Mwathani tũtigũkua, nĩ tũgũtũra muoyo twĩonagĩre maũndũ maku Jehova marĩa wekagĩra andũ aku Mwathani. Ithuĩ tũkuga ta Daudi Mwathani atĩ nĩ tũgũtũra muoyo, ithuĩ tũtigũkua, nĩ twagũtĩa Mwathani, ona nĩ twakwambararia. Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũigua igongona ritũ rũcinĩ rwega, ĩtĩkĩra Jehova Ngai gũtũthamakĩra Mwathani, twetie ũthamaki waku ũke kũndũ gũkũ, ũthamaki waku Ngai witũ nĩ ũke nĩgetha ũthamake rũcinĩ rwega. Ithe witũ
witũ wa igũrũ nĩ twakwĩhoka ona nĩ twakũnenehia mũno Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno ya gĩthomo gĩa Gĩkũyũ nĩ twakwĩhoka mũno Mwathani ona nĩ twaneana moko-inĩ maku Ngai twaneana ngoro citũ Mwathani na nĩgetha ithe witũ wa igũrũ ũrĩa ũtungatĩte Mwathani nĩgetha ithe witũ wa igũrũ arie kiugo gĩaku nao members ya Mwathani maigue ũrĩa ũkwenda kũmwĩra mũhũthĩre na njĩra ĩrĩa ũkuona nĩyo yagĩrĩire Mwathani nake roho waku mũtheru Jehova Ngai ũrĩa ũtũmĩte na ndũmĩrĩri yaku Mwathani ithe witũ wa igũrũ ũmwe ũũgĩ wa gũtaũra kiugo gĩaku Jehova na nĩgetha kiugo kĩu gĩtũre kĩrurumũkaga Mwathani reke kiugo kĩu Jehova Ngai mũthamaki mwega ũrĩa twanakĩigua tũtikakĩigue mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩigue na njĩra ya mwanya mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ ithe witũ wa igũrũ nĩwe twĩhoka na nĩwe tweneana harĩwe tũtongorie ithe witũ wa igũrũ no twĩke wega o wega-inĩ waku ithe witũ na wa mũrũguo na wa roho waku mũtheru twahoya na twacokia ngatho Baba witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Praise God Church. Rekei tũrũgame tũine rwĩmbo rũrũ twĩ hamwe. Haleluya, makofi kwa Bwana Yesu. Ciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa ngeretio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa gĩtagwo mũrũgamio wakwa ũrĩa kwerereka wacikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya ũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga owe wandĩkagĩrwo nĩ
Thank you so much, praise and worship team. Lekei tumahurire ruhi magicoka. Ndiatigirire Elder Catherine agikuithia rwimbo rwa kigoco na hinya uguo. Thank you so much. Na ngwiciria ithuothe no twende kumuonaga maita maingi kana atia kanitha. Mwathani arogocwo. Riu ni kahinda kangi kega tukuigua tukihoera ciana citu na kumbura witikio wa atumwo tugitongorio ni Elder, our senior citizen and senior elder. Mwathani agocwo nĩ ihinda rĩngĩ rĩega kinya rĩgetha tũtware ciana citũ mbere ya Ngai. Watoto, good girl. How are you? Watoto kujeni. Aha. Wow. Okay, tosha sasa. Wametosha. Siongeza mwingine. Wametosha. 1 2 3 4 5. Okay, kujeni watoto. Jesu nienda ciana ciothe niatwendete na ngoro twana tweru no tatumwe kwa Jesu nienda na tuothe tulithi. Praise God again. My name is Lynette Wanjiko and I have a song. Deep and wide, there is a fountain flowing deep and wide, wide and deep, there is a fountain flowing wide and deep, for all of us, there is a fountain flowing wide and deep. You next. Praise God. Praise God again. My name is Precious Wamboy and I have a song. Yesu hustahili heshima na utukufu. Yesu hustahili heshima na utukufu. Praise God again. My name is John Gena and I have a memory verse. Psalm chapter 24 verse 8, it says, our help comes from the Lord who made heaven and earth. Praise God again. My name is Century Liana and I have a song. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. He to us, to him belong. They are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. The last one now. Praise God again. My name is Marcelina Anjiro and I have a song. Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri, kwa amani nayo nikii yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka sana. Thank you. Sasa nani atatuongoza na kutoka na witekio in Kikuyu? Hakuna. Wow. Next time Okay. Kanisa simameni ili nigetha tubura twiteketie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ,
na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarĩtwo etagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa roho mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka kuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikarire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe nĩ agoka acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie roho mũtheru naguo kanitha mũtheru mũkatholiki naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei twĩte mũtungatĩri nĩgetha oke atũtware Good. Acheni tuombe. Watoto tufunge macho ili tuombe. Tunafunga macho, hakuna kuangalia nini inafanyika. Tunafunga macho mbele zake Mungu. Mungu uishie milele, twaja kwako asubuhi hii. Tunazo shukrani nyingi kwa ajili ya kipawa na baraka ya mtoto na hawa watoto wote ambao wewe umewakusanya na mikono yako na nguvu zako. Twaweka mikononi mwako kwa maana Bwana wangeenda pahali kwingine, lakini kwa uongozi wako, kwa neema yako, kupitia kwa familia zile wametoka na kupitia kwa kile ambacho kimewavuta katika kanisa hili, tunakushukuru kwa maana ni wewe umefanya kazi hiyo. Kwa ajili hiyo Bwana twaweka mikononi mwako katika uchanga wao wa miaka, we commit them to you. Na ili Bwana nguvu zako zikashuka juu ya kila mmoja wao, na kama vile wewe Yesu ulivyokuwa kwa kimo, tunaombea hawa watoto ili Bwana ukawawezesha kuwa na afya njema, ukaondoa magonjwa yote na ajali na mambo yote machafu ambayo yanakumbana na watoto hao. Bwana tunawaweka mikononi mwako ili wakakaa katika hifadhi zako. Wakumbuke Bwana kama vile Bwana ulikuwa kwa hekima, tuombea hawa watoto ukawafanya wawe na hali ya kunyenyekea kwako, na ili Bwana wakakuofu katika uchanga wao. Na kwa ajili ya kukuofu Baba ukaweka a deposit of your wisdom in them, O dear Lord. We cover them with the blood of Jesus. Na kazi zote za shetani ambayo anainua akielekeza kwa watoto wetu hawa wakiwa hapa na wale wako shuleni, Baba twazikataa, twaharibu kazi zote za shetani katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu walioko katika shule zetu, we pray for their safety. We pray that you may cover them. And even this wave that is coming against our children, we render it powerless. We come against it, O Lord. We rage war against it in the name of Jesus. And we decree upon our children that God, they are going to grow safely. They are going to do their business in a safer way, to the glory and honor of your name. Na kama vile wewe Bwana ulikuwa na kibali mbele za Mungu, we pray that our children will be favored. Our children will find favor before you. Blessed be your name. Tawabarikisha mikononi mwako. Wabariki hawa wote. Bariki wazazi wao. Bariki familia zile wametoka. Bariki wale wanaowatunza. Bariki walimu wao shuleni. Bariki kila mmoja wao ambaye anahusika na watoto wetu. Hata walimu wetu wa Sunday school na walimu wetu wa brigade, we commit them to you, that your grace will uphold them. Guide us, O Lord, our prayer of faith before you, in the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. And all of us say, Amen. God bless you. God bless you. Twende darasani. Thank you, our parish minister.
Na riu ni kahinda kangi kega tukuigua tukiheo presentations twanjiriirio ni district ĩrĩa ĩ Juti, Bethany district, macoketwo ni kwaya. Koguo members of Bethany district tafadhali ni tukirei tuheane presentation itu. Hingo ya mahoya twarikanire ni kumira tugocithie Ngai, koguo rekei tumire uria twakirikanire. Hallelujah, we worship you, God. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema.
watumishi wake. Thank you so much, Bethany District. To welcome choir.
Thank you so much kwa itu. Nikaito ma appreciate rege. Riu ni kahinda kangi kega tuguthi na mbere na kugocithia Ngai na ihoyo iria tukire nacio na ni tukuria our team leader wa Bethany and elder Mr. Chege. Pole. Ni da correct hanini ni kahinda ka intimations. Tugitongorio ni Elder Mugabi. Thank you. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Haritwa ni Mugabi Samuel. Yesu Kristo ni mwathani na kuonerera maundu ndi muhonoku. Yesu Kristo no mwathani na no ndimwitikitie ndigwite gutithia na turuga it's by his grace that we continue serving. Ni ngwe kamweke gaka ndimu karibisha inyuothe ndimunyiti ogeni na ngwika uguo handu-ini ha parish minister uria twi nake haha na handu-ini ha CAC session. Karibuni nyote, msikie mko pahali ambapo mnastahili. Kugikuwi mugeni ni ria mbere gwithoma na ithwe no tukurie na gitio urugame nietha tumenyane. Nasema kabla labda ni siku ya kwanza kushiriki, unaweza simama tukaweza juana. Okay, santi. Ndero he mugeni. Twire ritwa na njira nguhi na kuria umite. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Chitagwo Morinjo kwa Ajeru wa Gomi, moyuthi murekere mahia make ni Kristo. Ndire mugeni muno, ndungataga na kanitha wa Presbyterio, Murang'a Presbytery, kama wa parish congregation ya Gikiro. Ndikarite kibo muno ndina wiki imwe no muthi ndakiuga ni nguka tugwatanire na inyuĩ ngiwa mwa murathime. Asante, karibu Maureen. Okwo ni tuite itwo guthomaga na ithuĩ, karibu. Kondo tuite itwo wacoka kuri uthomaga utware ngeithi cia wendo wa mwathani, but karibu. Umuthi ni turatongorio ni district itagwo Bethany and we appreciate them. Ni marutite wira mwega kiumia kiu giothe githirite. Let's appreciate them. Na no na mena kwaya very strong. Mutiona kwaya yo ya Bethany is a very strong choir. Next week Bethisaida kiumia giukite na inyuĩ mukiharirie. Ni kuri kiama kia mabata kiharirio mweri 21 mweri wa September na kuri members mokite na makona elders na kuri matokite kugure matokite ni makurio umuthi mona elders ni etha gugikinya muthenya ucio wa 21st of September magaikorwo maharirikite. Hii tugaga pastoral session kana mabataro ma nimta mariko ugikorwo we nduriaga irio cia mwathani. We don't partake the Holy Communion. Hii na ndukire muhinge ni ubatie guka wona elders ni etha ugitaririo uria ubatie gwika ni etha utuike wa gupatikaga Holy Communion. Tiga guikaraga uguo ugokaga ugathoma na ndugi participate-aga. Riu ni ibataro kire na rio aria hihi nao matari abatithie ona ni mabatie guka kuona elders. Kuri amwe aitu mekite mohiki kuria kwa Attorney General's Chambers, Attorney AG makanyitithanio kuu na kuri ona mekite mohiki kanitha-ini no hi mundu ucio ndari acoka guka ni etha tuge confirmed ona we uko utugune ni etha tugukinyithie makinya macio matigarite. Ni kuri hihi mundu uthameire kanitha uyu hihi aumite makanitha maria mangi ona kenia abatie kuona elders ni etha akionio njira iria gukinya makinya maria magirire. Koguo tugetikire guikara uguo na ndukiriete your membership ni etha igituike full member. Thiini wa first service ni tumana Holy Communion na the English people, the English service was well attended. Ni tumana andu makiria 320. Na youth aitu ni kuri na Holy Communion ni hariririo ni undu wa youth na ikaheanirwo kuria service ine yao naguo ni muthenya wa 29 of September thiini wa youth service. No tumanaria admission iguteka praise during the first service
no nĩ twamenyithio he mũndũ ũmwe okire aciarirwo akwĩgĩkagwo second service. Koguo Urayas na Elder ngũcia nĩ agetwo George Kariuki no wa mbere ya Urayas na Elder waku nĩ etha ũbangĩrwo mũthenya ũngĩ ndũgagĩtigwo thutha. Brigade aciari arĩa mena ciana thĩinĩ wa brigade nĩ maramenyithio atĩ nĩ ũkagĩa na mũcemanio wao tarĩki 6 mweri wa 10 thaa 4:30 kũrĩa cukuru wa Shakaina. Koguo aciari arĩa mena ciana ci brigade mũcemanio ũcio nĩ wanyu wa tarĩki 6 mweri wa 10. No tũrathiĩ na mbere na ũhoro wa budgeting process, na Sunday nĩ twarĩ na pre-conference na nĩ yokire wega, maũndũ no mathiĩte mabangĩkĩte. Naguo ũmũthĩ tarĩki 15 after this service, thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩathira, nĩ tũkũgĩa na parish finance committee nayo nĩ ekwatendwo nĩ district treasurers. Thĩinĩ wa district citũ nĩ tũrĩ mũndũ either nĩ deacon na nĩwe ũcagũrĩtwo as a district treasurer, chairpersons na treasurers a ikundi citũ ciothe, elders othe tondũ makĩrĩ patrons onao no mara expect makiattend, CBM treasurer na session office. District fellowship citũ no irendelea na kũrĩ tarĩki 18 nĩ tũkagĩa na district fellowship. Nacio ahunjia aitũ nĩrĩo tũkoragwo na district exchange for preachers na mahana ta ũũ. Mary Kairũ kuma Berea agatungata thĩinĩ wa Riverside, Masekara wa Roshadai agatungata thĩinĩ wa Bethisaida, Esther Rũkũngũ kuma Canaan agatungata thĩinĩ wa Bethlehem, Caleb Njerũ from Ebenezer nake akahunjia kũrĩa El Shaddai, John Werũ wa kuma Jane Waweru kuma Bethel akahujia Goshen, Evangelist Patrick nake akahujia Berea district, Nancy Migwe kuma Bethisaida agatungata kũrĩa Tumaini, Pauline Mwangi kuma Goshen agatungata Bethany, Agnes Kirofe wa Zion agatungata Bethel Reri district, Florence Muigai kuma Bethany agatungata Canaan, Miriam Kiriko kuma Birishiba agatungata Sharom, Ann wa Sera wa Bethisaida akahujia Birishiba, Ann Kinyanjui wa kuma kũrĩa Riverside no akahujia Ebenezer, Purity Maina kuma Birishiba no akahujia Bethel, na nĩ tũkwĩrĩtwo Purity Maina is outside the country. Koguo andũ a Birishiba mũmenye nĩ mũgũtũhe mũhunjia ũrĩa ũkahujia Bethel. Christopher Mwangi kuma Riverside no okahujia kũrĩa Zion, na tũgacoka tũkamenyithio atĩ Women's Guild na mweri wa October mweri wa 10 thĩinĩ wa joint district ĩrĩa tũkagĩa nayo nĩ inyuĩ mũgakorwo mũgĩtongoria, koguo mawĩra ma mũthenya ũcio nĩ manyu. PCMF nao nĩ mahetwo gũgatongoria gĩthomo kĩa tarĩki 29 September, both services English and Kikuyu. So PCMF mathiĩ na mbere gũkĩharĩria. PCMF no marathi na mbere kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gwaka rũthingo harĩa hakuhĩ na gate ĩrĩa ya kuma, na arĩa matahotete kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa mũbango ũcio nĩ tũrona Secretary Samuel Ndegwa na nĩ ngũmuonete harĩa thutha, no tumuone na nĩ mũbango ũcio no ũrathiĩ ũkĩrĩkagĩrĩra. Health Board Week mũbango ũcio ũrĩ ho, na Health Board Week igakorwo kuma tarĩki 7 nginya tarĩki 13 mweri wa 10 ũtũrorete, na theme nĩ come back to senses facing alcoholism. Koguo kĩama kĩa Health Board nĩ mwamenyithio ũguo tene mũkĩharĩrie, na nĩ wakĩigua theme ĩyo nĩ ya hinya mũno, come back to senses and facing alcoholism. Koguo kĩama kĩa Health Board mathi makĩharagĩria. Ũhoro witũ wa kũruithia ciana cia tũhĩĩ na motaro mairĩtu no ũrathiĩ na mbere ũkĩrĩkagĩrĩra, na komiti ĩyo no ĩrathiĩ harĩirie, na nĩ aciari nĩ makũmenyithio rĩrĩa magwĩtwo seminar. Aciari nĩo magwĩtwo nĩgetha mambe mathomithio, na ũhoro ũcio no gũthiĩ na mbere ũkĩrĩkagĩrĩra. Warĩkĩrĩra wega nĩ tũrĩheo communication njega. Capacity building nĩ tũrĩ na ũhoro wa kwĩyaka na njĩra ĩyo ya mathomo, na nĩ tũhetwo maita mana. Njĩra ya mbere nĩ
theological education by extension na turatongorio ni Elder Kiuna na already ku ikundi igiri cirenderea amwe mareka ordinary diploma na acio ngi mageka higher diploma. Ni kuri na gikundi gia gatatu kia andu aria nao meyandikithitie makwanjiriria kina andu 11 11 members na maraita team Shiro na maricemanagia muthenya wa Thursday 5:30 maguthoma mabuku 10 na o ibuku rina lesson 10 koguo marithomaga one lesson every week. Ibuku mundu ni aregurira na ni ibuku rimwe riragurwo na ciringi 500 na mbeca icio coordinator wao Elder Kiuna no oraneo netha manjiririe macoke manjie kwihota gwibanga. Koguo na gikundi kiu kia andu 11 ni magutuika commissioned muthenya wa umuthi ni mutungatiri witu netha manjiririe wira ucio wa guthoma. Gikundi gia keri ni guidance and counseling, a diploma in guidance and counseling psychology. Already kuri andu 16 meyandikithitie, andu 16 ni meyandikithitie nio mafuadite their name na nao ni twotete kumenya information makiria at diploma in guidance and counseling psychology iguthomithio ni Presbyterian University of East Africa na marithomaga tiguthio guthie kuo tuguthomera through long distance kana online ginya online mode ekuya kahinda ka miaka 2 na kana semester 5 na gukorwo kwina 20 units na each unit irarihio 3,500 na tukerwo ene toru ni diploma minimum entry ni KCSE C- kana its equivalent. That information is there. No andu matigetigire na nidironia Elder Edward Chege ena interest ona yandikithitie ho na nietha tukihuthirwo ni wira ucio ni ngumuragia atu coordinate horo ucio. Koguo Elder Edward Chege ni out coordinator. We already have 16 nietha riu tuthondeke muthenya uria magwitwo magitikwo through ni other mahote kulink na Presbyterian University of East Africa. Na mutungatiri ni atwirite makinya 10 Presbyterian University of East Africa no mamitwe center moka kuthomithirio guku. Koguo horo ucio ni tukenetio niguo na ni ukiri mwega. Kothi ya gatatu ni holistic nurturing of children course na eno era target ali moito a church school na officers a brigade na patron wa church school Elder Chege gucia no arathi na mbere agibangaga mibango iyo. Ya kana na niyo ya mwisho ni dispute resolution course kana mediation course nero ni nyonete JPRC maheanite information na patron wa JPRC Elder Alice no arathi na mbere kwika ati gucia with in the due course ni magutu update haria makinyite. No turaririkanio horo wa mpox virus itagwo mpox no wega tumenya ati matura-ini it is within our community. Koguo tuthi na mbere gu take precautions uria twagirwo gwika na njira ya kwaga guthio kihutagia kila pahali na njira ya gwithamba moko na thabuni na mai maratherera na mundu ona no get more information. You can still Google, wokire Google, you can still get more information. Aciari aria mari na ciana twetaga teens aria mari na seminar 21st of August na makiheo Holy Communion on 21st of August na iko kadi de gukinyeire kadi yo cina youth mentor Wilfred Atieno na ofisi akirio guku koguo ndukainukio tari na kadi iyo cieho icio kadi cia Holy Communion. Turi na ngatho cocoketio ni members yeri. Kadi ya mbere ni ya mumemba wa kuma kuria Bethany na coketie ngatho na njira ya kadi akamucokeria ngatho ni uguo mwa musupportire riria ari na ifataro na ni aheanite kiheo kia ciringi 2,000 na kadi ya keri ni ya kuma kuria Ebenezer na ni acoketie na njira ya kadi na ni weyo akamucokeria ngatho na akaheana kiheo kia ciringi 3,000. Gwiciria macio ni mo tuma namo Ngai wa muoya murathime. Pastoral session ni turaririkanio ni thaa 3 aria magauka kiama kiu. Last week mutungatiri Sunday ni athiete kuria Zombe kuma nitathi kwa 3 marari kuu na
ithuĩ nĩ twaheirwo kanitha ĩtagwo Kasunguni na Kasunguni nĩyo tũrona hau screen-inĩ, Kasunguni Church. Koguo mũtungatĩri marĩ kũu na ndonire mabatithia ciana, makĩhe ciana mabatithia ciana kũrĩ mawĩra marĩa mothe atungatĩri magĩthiĩ marutaga. Koguo andũ acio area ĩyo marĩ nĩ ithuĩ tũhetwo nĩgetha tũhote kũmateithia, nĩ Ndeni area na nĩ ithuĩ twarũkĩtĩtwo. O ta ũrĩa Rũirũ tũiguaga yarĩ kĩ Ndeni area yarĩithagia nĩa Itikambui ĩgĩthiĩ kũrĩte nginya rĩu ĩgatuĩka parish. Koguo na arĩa no marendwo manyitĩrĩrwo makũre onao nĩgetha mahote kwĩrũgamĩrĩra. Asanteni, God bless you. Thank you. Nĩ ngũriganĩirwo nĩ kũrĩ gĩkundi kĩu kĩa Shiro team arĩa marathoma TE nĩ merutĩire gũthoma na nĩ meyũĩ. There are 11 of them. Ukai nĩgetha mũtungatĩri ahoya hamwe na inyuĩ na mũtuĩke commissioned nĩgetha mwenderee. Kana mũkwenda gwĩtwo na marĩtwa? The Shiro group, Shiro TE group. Ukani toe na inyuĩ mũtanambĩrĩria. Na anybody else who may wish to start this journey at TE. Rorani na gũkũ. Mũndũ ũngĩ wothe ũraigua nĩ ekwenda kwambĩrĩria, by the way ta njũrĩrie ũcio mũikaranĩtie kana nĩ mũthomu TE nĩ mũrie ona kana nĩ oĩ nĩ ndũ. Ũyũ ona no gũkorwo ndaramenya nĩ ndũ. No gũkorwo na ndĩũĩkaine nĩ ndũ ĩyo. TE nĩ Theological Education by Extension. Theological education by extension. By the way, how many graduates do we have in the house? Nani amewahi fanya TE na akamaliza na akagraduate? Basic diploma. How do you basic diploma, si ndio? Oya guoko ndirenda uikare guoko nigetha ucio muikaranĩtie amenye ikaranĩtie na mũndũ mũthomu. Umenya ikaranĩtie na mũndũ mũthomu. Rĩu inyuĩ muoete moko ta njĩrĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre gĩthomagwo nĩ mũndũ tawe. Yes, somebody like you. Gũthire atĩ maũndũ mangĩ maingĩ makoragwo mena mũndũ ũcio ũngĩ tiga ũguo ahana. It's a rare course. Ithomagwo nĩ andũ me hamwe magathiĩ makĩũranagia ciũria makamenya understand that topic me hamwe, and it is still being done online. No, you cannot ginya moke physically muchamanie. It is still being done online. We can link you online group. Kwa hivyo ni ũndũ wa ũhũthũ ũcio no ũgĩũke ngĩkũhoere nĩgetha tũkũlink. Akĩrĩ wenjetereire we ũtathomete angĩkorwo nĩ ũraigua kwenda gũthoma, especially the leaders of issues in the groups, deacons, andũ acio matongoragia kanitha. If you have a responsibility, is good. Nĩ wega gũkorwo wĩna gĩthomo kĩu. We always encourage that. Kwĩna mũndũ ũngĩ ũraigua ena mwĩto ũcio na simama hapa ili no age kũjoin Shiro, you can create another group. No gũkorwo kwĩna group ta ithano in the church. No gũkorwo kwĩna group ona as many as our districts, as many as possible. Bata nĩ group ĩyo ĩkorwo ĩkĩrĩtie andũ atano. It can form itself as a study group. Kuna yote mwingine anahisi ni kwenda mwito ũcio anakuja ni mutio kujani come we pray together. You join the team. Ukani ukatu kujani come and excite yourself in that journey. Githomo ti kĩũru, githomo nĩ kĩa bata mũno. Kuna wengine wanakuja ama akuji hapa. Okay. Tusimameni tuombee hii group.
na ti coordinator ka ku toe na andũ aya nĩgetha after that mwĩna evangelist mũkuoya marĩtwa mau nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩtuĩke team leader no. Wow. Andũ aya tondũ nĩ ngũkũnengera gũtikanagĩe na mũndũ fall out. Matwarithio kahoro mabango until na buku icio tondũ ithomagwo ĩmwe wiki no lesson ĩmwe unit ĩmwe wiki harĩ ũndũ ũngĩ ĩrathomwo ĩkahiũha. So kũringana na how the group will be active, you can shorten span ya gĩthomo ya that book. Rekeni tũhoe. God Almighty, in the name of Jesus Christ, tukwenda gũkũnengera andũ aya marenda kwambĩrĩria gĩthomo kĩa theological education by extension as they embark on that journey, O God. Twahoya hinya waku ũromaikũrũkĩra ona ũteithio wa roho waku mũtheru ũrĩa ũteithagia andũ aku gũtaũkĩrwo nĩ gĩthomo kĩerekanĩire na maũndũ ma wĩtĩkio na gĩkĩ gĩa theology. Twahoya hinya waku ũroharũrũka igũrũ rĩao, and even to their team leader, the coordinator, na andũ arĩa othe marĩkoragwo thĩinĩ wa ũhoro ũyũ matongorie nginyagia mambĩrĩrie na marĩkie na tũkerorera graduate. Guide them, O God, we commit them to you. In the name of Jesus Christ we pray and we also believe. Amen. Ketini na tuwapigie makofi. The next group ni kuna alimu aitu othe a Sunday school no ngoro ni njui me kirathi ama wako huku. Okay. No ashi, okay. Sawa. Thank you. Lakini wacha niseme hivi kidogo. Ni wega kuga uhoro wa the guidance and counseling psychology class. That's an academic class. Kogwo wage certificate yo, it adds a lot of value. No umihũthĩre na kiugo gĩa Ngai gĩgĩtwĩraga where there are many counselors maũndũ matithiaga ũru, si ndio? So ni wega those who are joining that class kindly come. Once we get 10 people, the Presbyterian University makes that place a center of learning. Kogwo mutirethiaga kũndũ kũngĩ mũrĩ thomagĩra kũu. Kwa hivyo we are going to organize with the coordinator of the same nigetha ũhoro ũcio wothe ũkĩrĩkanĩrwo wega. Na tondũ nĩ ndarũgama harĩ mũndũ ũkũhoyagĩrwo Magũ Mishek na familia yako kujeni. Mishek gĩtũmi gĩa tũmũhoere nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na interviews cia Holy Ministry through the Rereka Presbytery nĩ aragĩire na kanya kau ga gũthiĩ gũthomera ũtungatĩri. Kogwo actually he is currently in class from last week. Praise the Lord. Kogwo soon we shall have a minister in the name of Mishek Magũ. Mwathani arogocwo. Anoe mũndũ admitwo kũrĩa rĩu rĩtwa nĩ rĩcenjagia. He is no longer the evangelist you knew. He is no longer the Sunday school teacher you knew. Rĩu he is called a theological student. Rĩu ĩyo nĩyo status yake. Akĩrĩkia gũthoma that course atuĩke a student minister. Arĩkia practicals ciake agĩtuo mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega. Ũhoro ũcio ti mwega. Nĩkĩo tũrera kĩranire nĩ wega tũke tũmũhoera tondũ nĩ ũmwe witũ agĩthoma agĩkue riri wa kanitha ũyũ na wa parish ĩno na agĩtetere riri ũcio. Nĩtiguoi. Kwa hivyo we congratulate you Mishek, and we pray that God will give you the energy, will give you the wisdom, will give you the resilience. Na theology ti hũthũ. Kindly take it with a lot of grace
and pursue it with a lot of vitality in your heart. Rugamani tuhoe na this family. Rekei tuhoe. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩ tũkwenda kũiga ndungata ici ciaku Meshach na mũtumia wake na twana twao. Ihinda rĩrĩ Ngai ũramonirie ũtugi waku na ũramahotithia rĩu gũkĩra gĩkĩro kĩu gũthiĩ gũthomera ũhoro wa ũtungatĩri. It is indeed holy ministry, na kuoguo nĩ tũkwenda kũiga ndungata yaku moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa rũgendo rwa gũthoma na kwĩharĩria na kũharĩrĩkĩra wega, ũmũtongorie na ũndũ wa hinya waku, naguo thingu na ũtheru wa ngoro yake ũtũrie na ũmenyerere, akĩ-interact Mwathani na students arĩa angĩ na arimũ arĩa marĩmũthomithagia makĩmũharĩrĩria. Ĩtĩkĩra hinya waku ũtũranie nake mabataro ma bamĩrĩ yake, kuona rĩu nĩ atigĩte wĩra wa ũhunjia agathomere ũtungatĩri. Twakũhoya ũmũmenyagĩrĩre na ũmũprovidagĩre na ũmũikaragie bamĩrĩ yake mahinda marĩa arĩkoragwo atarĩ hamwe nao. Eyo status ĩno Ngai mamũkĩra as a family, nĩ tũgũkũhoya ũmĩtũrie na riri waku na ũmĩtũrie ũmĩgitĩrĩte na ũmĩmenyereire, na nĩgetha kĩambĩrĩria gĩkĩ gũthiĩ na mbere o nginyagia rĩrĩa ũhoro ũyũ ũkarĩkĩrĩra, riri wa kĩgongona kĩa ngoro yake ũgĩtũrie na ũkĩmenyerere. Ona ithuĩ ta kanitha tũteithie kũmũtirĩrĩra, na nĩgetha ũhoro ũyũ mwega wambĩrĩirio thĩinĩ wake, Ngai we mwene ũtũrie, we mwene ũmenyerere, na Ngai ũgitĩre kuma kũrĩ thũ iria ciũnohaga ũtungatĩri mũtheru, iria cinyariraga ũhoro waku wa mwĩto. Tũria ngoro ĩno Ngai, tũria hinya ũyũ Mwathani, tũria ũhaka ũyũ, tũria riri ũyũ, nĩgetha ũtũre ũrirũkagĩra kanitha waku, nakĩo kĩrĩndĩ gĩtũre kĩhokete hinya waku. Kĩmarathime, nĩ twamarathimithia kũrĩ we. Ciana cia mũciĩ ũyũ Ngai rogĩa na kĩrathimo, nĩ tondũ rĩu nĩ ciekora atĩ rĩu nĩ ciana cia mũtungatĩri. Mũtumia ũyũ mũtũrie, nĩ tondũ rĩu nĩ ekora ningĩ atĩ rĩu ti mũtumia wa mũhunjia, nĩ arĩtwo mũtumia wa mũtungatĩri. Tũria riri ũyũ wa mũciĩ ũyũ, tũria riri ũyũ Ngai wa ũtungatĩri ũyũ wambĩtie, na Ngai ũtũre ũmenyereire. Kĩmarathime, nĩ twamarathimithia ta kanitha kũrĩa me associataga nakuo. Mwathani twamahoera kĩrathimo kĩu kĩmatongoragie na kĩmamenyagĩrĩre, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. God bless you. God be with you. Mũtũrie wĩ thĩinĩ wa Kristo. Rĩu tondũ no ngĩrũgamĩte ndũkĩreke introduce mũndũ wakwa. Rũgama ũgeithie andũ aya matikwĩrĩgĩte, nĩ wega ũkĩmageithie. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩ mwega, ndicenjetie, njĩtagwo Lea wa Kamau. Ngoretwo ndĩna Mwathani atwaranĩte naniĩ, kanyitana guoko na ngaikara ũthingu-inĩ wake. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nĩmandiĩrĩga gũthoma hamwe na inyuĩ. Ndĩraroraga, I think I have a month iterĩga gũka, no nĩ motungata maingĩ. Nĩ njĩra mũtungatĩri rĩmwe oke mwena ũyũ na niĩ ngathiĩ mwena ũngĩ. Kwa hivyo tuko katika huduma na tunawapenda. God bless you. Amen. Sade onayo tũtigakorwo na inyuĩ, koguo no ngũrũgama ngĩmũhoe ngeithi. Twĩna parish tũrũgamĩrĩire ya Ruiru town, tondũ mũtungatĩri waku erũtha na kwĩna magongona magakorwo makĩrutĩka kuo. Rĩu tũrakĩrĩkanĩra nao ngamaruta Sunday, koguo nĩ mwahe ngeithi. Nĩkuo ngakorwo kũu kuma rũcinĩ, service nĩ ithatũ kũu, so no irakĩbatara ũtugi wa Ngai. Na mũkĩamũkĩre ngeithi cia andũ a Zombe, nĩ mwakĩona kanitha ũrĩa ũnyitithanĩtio na mũkũ. Ithe mũtiakĩwona? Nĩ mwawona ũrĩa ũhana.
na Ngai agĩtũteithia twaranĩria haha mbere na athuri a kanitha nĩ tũkwĩrana njĩra iria tũkũgera na nĩgetha tũgĩkũrie kũndũ kũu tũkĩnyitithanĩtio nakuo nĩ kanitha. God bless you and God be with you. Rekei tu appreciate our parish minister rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũtũtungata ũguo wega na ngĩhoe mũhera nĩ ũndũ wa ikinya rĩu rĩmwe ngũrũgĩte. Kanitha witũ nĩ wa mũtaratara na order, and that order is not negotiable. Rĩu ngĩte wa able team leader and elder Chege atutware session ĩyo ĩngĩ ya kũhoera iheo citũ. Thank you. Mwathani agocwo. Rĩu mũtaratara ũcio ũtwĩrĩte atĩ hau twakinya nĩ deacons metĩkĩre gũka matũteithĩrĩrie ciondo ici o tũkĩharagĩria iheo iria tũkĩte nacio nyũmba-inĩ ya Ngai, na o rĩrĩa tũkũhũthĩra nĩ atĩ tũkwamba kũrehe mũhothi witũ, tũcoke ithuĩ twĩna gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 ngatho kana first fruit, nĩ tũgũcoka tũtigwo haha thutha nĩguo mũtungatĩri akĩhote gũtũhoera. Koguo na nĩ ndĩramenya rĩu twĩ hakuhĩ gũkorwo tũrĩkĩtie ũhoro ũcio wa ciondo icio. Thank you. Nĩciahota kũgĩa ene ciothe na tũkwanjĩrĩria mwena ũyũ tũkĩrehe iheo citũ kũrĩa igũrũ kwĩna ciondo cikuo, na njoke ndĩkĩhoe kwaya itũ igĩtũtwarithie session-inĩ ĩyo. So we can start from this end. Yesu wangu Mwokozi, rema atapunguza milele, kiongozi ina raha kuandamana duniani daima, nijaposumbuka sana yeye hutenda vyema. Upunguza matata, nikiugua upoza na njaa ninashiba, lichokapo guu langu nguvu zikapungua, jiwe lilo mbele yangu hububujika. Kwa kutokufa nikae na Mwokozi, nitamsifu sana, sifa kweli ni kiongozi. Yesu wangu Mwokozi, rema atapunguza
thengio na tugikorokagia ciondo icio ciĩkũrĩa igũrũ ithuĩ tũgũkuĩte gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 kana tũheanĩte kiumia-inĩ kĩu kana maciaro maitũ ma mbere na ngatho nĩ ihinda ritũ rĩa gũka nĩguo tũhoerwo. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩ ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, Yesu, no nĩndakũhoya tũma ngwende mũno na ngũiguaga. Ngai tũcokie ngatho. Indo ciothe njega na njagĩrĩru ciumaga kũrĩ we Ngai. We nĩwe mũrathimi wa moko maitũ tũkahota kũruta mawĩra, na warathima moko mau ũgatũma tuone ũtonga, ona tũgĩe na nyongeri, ona tũgĩe na ũingĩ, namo makũmbĩ maitũ makaihũrĩrĩra. We nĩwe mũrathimi wa ngoro citũ ũgatũiguithia atĩ nĩ twagĩrĩire kũruta icunjĩ citũ tũgũcokerie ngatho nacio. We nĩwe mũiguithia wa ngoro citũ atĩ nĩ twagĩrĩire gũgũtĩĩa na mĩhothi itũ ya gĩcunjĩ gĩa 10, kuona atĩ nĩwe ũtuongagĩrĩra, na watho waku Ngai wa ũruta ũgatũteithia kũwathĩkĩra nĩ ũndũ wa gũkwenda. Twakĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtũhete gĩkĩ tũtungatagĩrwo, gĩkĩ waragĩria maroho maitũ na ũkarĩithia ngoro citũ, nĩkĩo twarũgama thĩinĩ wakĩo tũgũtĩithie na indo iria ũtũrathimĩte nacio. Andũ aya Ngai ũmahete biacara, maruta icunjĩ imwe cia kũu marutaga wĩra, moke magũtĩithie nacio. Andũ aya ũmahete wĩra wa ũrĩithi, maruta indo imwe ciao nĩgetha magũtĩithie nacio. Angĩ nĩ kwandĩkwo Mwathani, maruta indo ciao mĩcara-inĩ nĩgetha magũtĩithie nacio. O kũrĩa mũndũ oimagaraga ũmũteithĩtie, nĩkĩo arũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ agũtĩithie na indo iria ũmũhete. As we give this offering, O God, twahoya icio twatigithania na ici twarehe wĩra-inĩ waku, icio ciatigwo mĩhuko-inĩ itũ irorathimwo nĩwe, iroingĩhio na iheo kĩrathimo nĩwe, nĩgetha kũrĩa Ngai cingĩtwarwo mawĩra-inĩ marĩa twĩhokeire, Mwathani tũrehere maciaro na umithio. Nacio ici Ngai twacihanda tĩri-inĩ mũnoru wa ũthamaki waku, irogĩa na maciaro, irokũra ihane ta mbegũ ya handũ harĩa hega na hanoru, ĩciare kũre, ĩciare, na ithuĩ tũtũre tũrĩaga matunda nĩ ũndũ wa mbegũ twanahanda thĩinĩ waku. Arĩa magĩkũrehera icunjĩ cia 10 ũromaririkana, ũroririkana ũingĩ ũcio na makũmbĩ mau matikanage, cia kũrĩo nĩo, cia kũrĩo nĩ ageni, ona Ngai cia kũhe arĩa matarĩ. Jehovah God, may you fill our barns, O God. Makũrutĩra ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko wĩkĩte, receive those thanks, O Lord. Arĩa ma-offer sacrifices nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Ngai, may you accept their sacrifices, O Lord. Arĩa Ngai tuoka nĩ tondũ nĩ ũtwathĩte, tũtikanoke mbere yaku Mwathani ũguo, twahoya Ngai ũririkane kĩgongona gĩkĩ, na kũgerera Ngai gũtungata ũyũ wa gũkũhe indo citũ, Mwathani rathima andũ aya, rathima bamĩrĩ ciao,
rathima biacara cia andũ aya, rathima ũrĩmi wa andũ aya, rathima ũrĩithi wa andũ aya, rathima kũrĩa maigithĩtie indo ciao irotũra igitĩirwo nĩwe na imenyereirwo nĩwe, na makĩria ũheane ũgima wa mwĩrĩ, that these people will enjoy what they are working for. Kĩrĩa gĩtũmaga mokĩre rũcinĩ tene magathiĩ mawĩra-inĩ mau, give them good health, that they will enjoy whatever you have blessed them with. Mwathani kũrĩa kũrerirĩrio kũgĩe na ũtheremu, heana Mwathani nĩ tondũ wĩ mũheani. Kũrĩa kũrabatara multiplication, we seek this multiplicational blessing upon your people, O Lord. Ngai twatongoria andũ aku magĩe na wũingĩ, magĩe na ũtonga. And as you do that, O God, tũnorie ngoro-inĩ citũ, tũtũũre tũkwendete, tũtũũre twĩ magongona metĩkĩrĩku maitho-inĩ maku. Bless us, O Lord, na Ngai ũtũhe ũtonga even as a church, nĩgetha mawĩra marĩa mothe tũrerirĩria kũhingia makonainie na wĩra waku, tũhote kũmahingia nĩ ũndũ wa kwenda gwaku. Accept this offering, O God, in the name of God, the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Na we ndikoni rĩtwa rĩrĩ ũcenjie, Ebenezer rĩ. Thank you so much. Rĩu nĩ tũgũkinya nĩ kahinda kangĩ kega ga kũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire, na rĩa mbere rĩ kuma ũthamaki wa mbere, ũthamaki wa mbere namba 2 kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere nginya 8. Tũgĩthomerwo nĩ Helen Wang'ang'a, nako ga kerĩ kaume ibuku rĩa Luka 22 kamuhari ka 47 nginya 53. Tũgĩthomerwo nĩ Engineer Kimani. Thank you. Mwathani agocwo. Ũguo mwerwo nĩ athamaki wa mbere tũrutie chapter 2 turutie 1. Rekei tũthome hamwe. Na rĩrĩ, matukũ ma Daudi magũkua magĩkuhĩrĩria, nake agĩgĩtara Suleiman mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩngwĩthiĩra na njĩra ĩrĩa ĩgeragwo nĩ andũ othe a gũkũ thĩ. Tondũ ũcio gĩa na hinya na wĩonanagie atĩ wĩ mũndũ mũrũmeki, na ũikarage ũmenyereire maũndũ marĩa Jehova Ngai waku athanĩte. Ũthiage na njĩra ciake na ũmenyagĩrĩre irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, ona maathani make, ona matuĩro make ma ciira, ona maũira make, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa, nĩgetha ũgacĩre maũndũ-inĩ marĩa ũrĩkaga, ona kũndũ guothe kũrĩa ũrĩerekagĩra, nĩgetha Jehova atũũre arũmĩtie ũhoro ũrĩa aririe ũngonie. Akiuga ũũ atĩrĩrĩ, ciana ciaku ingĩtũũra imenyereire mĩthiĩre yacio, ithiage na mĩthiĩre ĩrĩa nguona yerekereire, igĩkaga maũndũ ma ũhoro wa ma na ngoro ciao ciothe, ona mĩoyo yacio yothe rĩ, ndũkaga mũndũ wa gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩa Isiraeli. Ũguo nĩguo oigire. Ona ningĩ atĩrĩ, we nĩ ũĩ ũrĩa Joab wa Zeruia anjĩkire, o ũndũ ũcio ekire anene arĩa erĩ a mbũtũ cia ita cia Isiraeli, nao nĩo Abineri wa Neri na Amasa wa Jetheri, arĩa oragire agĩitithia thakame hĩndĩ ya thayũ, o ta ũrĩa ĩitagwo hĩndĩ ya ita. Agĩgĩtũma thakame ĩyo ya ita ĩgĩe mũcibi-inĩ wake ũrĩa eyohete njohero, ona iratũ-inĩ ciake iria ekĩrĩte magũrũ. Tondũ ũcio mũtware o ta ũrĩa ũũgĩ waku ũtariĩ,
na ndukanareke mũtwe ũcio wake wĩmbwe ũikũrũkio kwa ngoma na thayũ. No rĩrĩ, ariũ a Barizilai Mũgileadi mekage maũndũ mega ma ũtugi, na ũrekage matuĩke a thiritũ ya arĩa marĩagĩra irio metha-inĩ yaku. Nĩ ũndũ o nao nĩ mokire kũrĩ niĩ rĩrĩa ndorĩire Abisalomu mũrũ wa thoguo, makĩnjĩka maũndũ mega ma ũtugi. Namba 8 na nĩyo ya mũico. Na atĩrĩrĩ, Shimei wa Gera Mũbenjamin wa Bahurimu arĩ o gũkũ hamwe nawe, o we ũcio wanumire kĩrumi kĩũru mũno mũthenya ũrĩa ndathiaga Mũhanaimu. No rĩrĩ, rĩrĩa aikũrũkire agĩũka gũthagania Jordan, nĩ ndehĩtire mwĩhĩtwa ũkoniĩ Jehova nĩ ũndũ wake, ngĩmwĩra atĩrĩ, ndikũragithia na rũhiũ. Mwathani arathime ciugo cia ibuku rĩake itheru. Niĩ ndamũthomera njĩtagwo Helen na ndĩ mũhonoku. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Luka chapter 22 kwambĩrĩria kamũhari ka 47. Na rĩrĩ, akĩaragia rĩ, ũgĩũka andũ gĩtutu, nake ũrĩa wetagwo Judasi, ũmwe wa acio 12 nĩwe wamatongoretie, agĩthengerera Jesũ amumumunye. No Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, Judasi, kaĩ ũgũkunyanĩra mũrũ wa mũndũ na kũmumunya? Nao arĩa marĩ hamwe nake mona ũrĩa waitĩka gwĩkwo, makĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, nĩ ũkwenda tũmaikie rũhiũ? Na ũmwe wao agĩikia mũndũ warĩ ngombo ya mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene rũhiũ, akĩmũtinia gũtũ kwa ũrĩo. Nowe Jesũ agĩcokia akiuga atĩrĩ, rekei ũhoro ũkinye hau. Akĩmũhutia gũtũ, akĩmũhonia. Nake Jesũ akĩũria athĩnjĩri Ngai arĩa anene na anene a makanga arĩa a hekaru, ona athuri arĩa mokĩte mamũnyite atĩrĩ, anga mũgĩũkĩte mwĩna hiũ na ndotono, ta arĩ mũtunyani mũkũnyita. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩratindaga na inyuĩ hekaru-inĩ rĩ, mũtigana kũndwarĩrĩra moko mũnyite. No ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩanyu na rĩa wathani ũrĩa umĩte nduma-inĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩgũthirĩra hau. Njĩtagwo Peter Kimani. Rekei tu appreciate our two mũndũ wa gũtũthomera wega. Na rĩu nĩ tũkũrũgama na igũrũ tuine rwĩmbo rwa gũthagathaga ngoro citũ nĩgetha twĩte our parish minister atũhe kiugo kĩa ũmũthĩ. Rwĩmbo nĩ namba 28 28. Gwatiai matawa manyu. Gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, wathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri
Jesu Kristo tuoka ringi mbere yaku muthamaki tugucokeria ngatho ni undu wa ihinda riu tuhete baba matu-ini tukorwo twi nyumba-ini yaku Ngai ni wega ni the flow of the Holy Spirit ni turaigua kinya thiini wa ngoro citu muthamaki mwega tukiriha mbere yaku nigetha Ngai utuihure kiugo giaku muthamaki na tondu kiandikitwo no horo wa roho waku Ngai twahoya roho ucio athi na mbere baba matu-ini guikara thiini witu guthoma hamwe na ithuĩ Jehova kwaria na ithuĩ muthamaki mwega ona gututaurira ciugo ciaku Ngai twahoya guikara ta kiugo giaku muthamaki oria wandikite baba matu-ini ritwa riaku rirokumio rirotugira we nĩwe ithe witũ we nĩwe Ngai witũ we nĩwe mũhonokia witũ na nĩwe Ngai waku na mũgũ Jesu Kristo ahoya ona ningĩ twetĩkia amen karaithe Bwana asifiwe ritwa nĩ ũndũ wa mũgeni tagwo Ndakiuna na Jesu na niĩ twĩndũgwo nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa ndĩkĩrĩ na mũtumia ina hakwa aya nĩ ũndũ wa matha nĩ akarũgama hingo ĩyo ĩngĩ na Ngai nĩ atũrathimĩte na ciana ithatũ ati arũgame nĩ akĩrũgame awĩvu andũ Ngai nĩ atũrathimĩte na ciana ithatũ a boy and 2 girls na ũrĩa wa mũico na mĩaka 18 na matiganĩte na mĩaka 4 koguo twerire Ngai tũtikwenda magacemania secondary na Ngai akĩigua no ndakena my daughter the second born ni amwe acio maingĩra kĩrathi gĩa TE koguo Ngai nĩ atwĩkĩte wega tuigĩte kũmũtũrĩra ona kũruta wĩra wake nĩ nyonete wega na ihokeku wake ihinda rĩrĩa ngoretwo ndĩ kanitha wa PCA ndĩmwĩra ndaingĩrire kanitha ũyũ ndĩna 22 years na ndaingĩrire ngĩamba ngĩikara harĩa thutha nigetha nyone ũrĩa gũthiagwo na amenye mĩtaratara ya PCA no nĩ njokagĩria Ngai ngatho ta after 22 years ndekorire ningĩ ndĩ haha mbere kwa ngambararia mwathani nĩ maũndũ marĩa njĩkĩte ciugo nĩ twathomerwo na ciugo kwanza ciambĩrĩirie o harĩa kĩambĩrĩria he kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria kĩa GA kiu kia Joshua 24 verse 15 ati nĩ itua Joshua atuire we na nyũmba yake kũruta wĩra wa mwathani thĩinĩ wa nyũmba yake ndiũĩ kana we ũtuĩte itua rĩrĩkũ rĩrĩa njĩrĩgĩte haha nĩ twaragia ũhoro wa making a decision na ngĩmũhe an example ya mũndũ endaga kũgũra ngari kana kwambĩrĩria wĩra no eka mathabu make onire kaba kwambĩrĩria wĩra tondu wira no ũgũre ngari no ngari ndĩngĩhota gũthondeka wĩra you have to look for alternatives caria point ciothe ũngĩkorwo nacio
nigetha make itua riria ugutua. But we also know ati matua maria tutuaga, they have consequences. Kuri cionje iria marwarite mangu maikaraga nja ya Jerusalem, and they had to make a decision kuingira thiini kana kuma nja mathie kuri thu ciao. No mawithi macio mothe monire kaba kuingira kuria kuthie kuri thu ciao tondu no imahonokie no horo akumahe irio. No maingira thiini no ukua megukua. So you have to make a decision thiini wa muturire waku wa maundu maria uragerera. Ni moigwa ta ithue twatuire itua riu na Ngai agituigua. Ciana ici tikana thome secondary hati hamwe ni maundu maria mari kuo. Na Ngai ni akiguire. Twathoma uhoro wa mundu etagwo Daudi. Daudi ni hinda riria onire ni egukua, agita muriu etagwo Solomon, uria magite na muiritu etagwo Bethseba uria wari wa Uria. Akimwira maundu mana ati ndirenda unjikire u, na akiambiria wega muno ati aikare nyumba ya Ngai arumire maathani maria bahetwo ni Musa. Na wona marumirira nyumba yake gutire hingo ikaga muthamaki wa gutongoria Israeli. Na njuragia ati na rikorwo ni arugamire hau tondu athire ria keri akimwira na he muthuri witagwo Joabu ni oragire ndungata cia Ngai atongoria Israeli metagwo Abuna na Amasa. Abuna ni toi ari commander wa mbutu ya Israeli hingo ya Saulu. Saulu akua kiehero. Amasa nake ari mutongoria mbutu ya Israeli riria uyu wagarurire Daudi. Abusalom riria agarurire ithe uria watongoragia mbutu iyo etagwo Amasa. No thutha wa Abusalom gukua, Daudi agicoka giti-ini ringi na akiathana na ni twiragwo ati ona agicokoroka ri he handu akinyire Jorodani agiturungana na kamundu gaka uraigwa karetwo Simei gaka rero gatikana ingire irima kaburi mutwe wako ina mbue icio no arero Solomon no huthire ha ni ha ugi andu aitu ni ha ugi thoguo no aguikie mwaki-ini wako ikirimu tondu weri aturana Abuna na Amasa aregire kumoraga niki no arenda muriu ati no okuruta wira akuraga othukire amwirire ndinakwira okorage tondu ahuthire ati no huthire haki andu aitu kai tuhuthire hakiri gwitu guka ari murevi number 1 kuria gwakoragwo na magongona mena njohi amba akahewa rio akome ni kugia andu ayangi riu nake ciana ciake cikioerera mutugo ucio mababa maitu mariana manyuaga Ngai ukamaiguira kinyo mwe igwa arumite ini row akamuingatithia murevi ndaramenya ni atia juga ni kuri DNA njega ya njohi negitari na ni hari mundu emenye mauto fo umwe nowe watigire njohi na atigire ni guka gwitu muriu akagwanja ngamuoya ngamutwara gwake thugumeire muthenya uyu ungi erwo ati ni ndiramutwarire oigire ndakamenywa ringi akuire atekunywa andu aitu ha ni ha ugi tondu ni na ni nderora ri ndiro wa thakame iyo na ni ndamenye ndi ngwicia ndaigira secondary oti njohi ni njuru na ndiagirwo gwitu to ni ndatuire itua ndikanywa njohi to ndanywa ngutuika otaki taya na ndarwa mathina maria makoretwo namo micini ngiuga ni ndikanywa na ndikwenda guthina ta uguo but I thank God ni anjiguire tona ndiye mo ndahonokire thutha-ini
Solomon rĩarĩ ihinda iritũ mũno rĩake gũtua itua ũrĩa egwĩka. Na tondũ wa ũrimũ kana yes tukiuga he was very wise, no nĩ ahũthĩrire ũrimũ. Tondũ Daudi akua, na reke ndĩmwĩre, wĩra ũrĩa ũrutaga it matters a lot thĩinĩ wa family yaku. No ĩmatũrie kana ĩmanine. Daudi no ũmwe wa arĩa Ngai endaga gwakĩra Ngai nyũmba. No nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa aitĩte, Ngai amwĩrire ndũngĩnjakĩra nyũmba, ngakĩrwo nĩ mũrũguo. Daudi nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutĩte wa kũũraga, nĩ mũraririkana kuma ekahĩ ambia akĩũraga Goliath na akĩrenga mũtu akĩenyera naguo. Kamwana gatarĩ tha. Andũ aitũ, wĩra ũraruta it matters a lot in your life. Tondũ Daudi ona ihinda rĩrĩ ona akiuga ciugo ici, ainainaga kũinaina, kinya agacarĩrio atĩ kairĩtu kena ũrugarĩ kamũigage ũrugarĩ, kamũikĩrage ũrugarĩ. Nĩ mũkĩĩ kũrĩa tũrutaga wĩra. Ndanona andũ acio arĩa manarũgamĩra inyonga, aikaraga agĩthitũkaga. Aikaraga agĩthitũkaga. Kũũraga, thakame ya mũndũ nĩ njũru. Ndanona kinya ona angĩ moraga mũndũ akanyitwo nĩ kũũraga, no ũrĩa araikara nĩ maica maritũ mũno. Na nĩ arera mũriũ, nĩ amenya ũguo atĩ Joab ndakanathiĩ mbĩrĩra-inĩ mũtu wake wĩna mbue. No ũhũthĩre ũũgĩ. Andũ aitũ, twĩna ciana twĩnacio, tũmaheaga motaro marĩkũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao? Tũmaragĩria ciugo irĩkũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao? Twĩna tha igũrũ ya future ya ciana ici, na nĩkĩo mũronia Gen Z magĩũkĩra. Tondũ nĩ marona we are not caring about them, about their future. Solomon agĩikarĩra gĩtĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere ekire nĩ kũũraga mũriũ ũrĩa step brother ũrĩa warĩ mũkũrũ wetagwo Adonija. Tondũ Adonija nĩ atũma nyina Bathsheba amũnengere kairĩtu gaka gakipaga David warm. Hũthĩre gĩthũngũ. Akiuga ũguo nĩ ta kũnjĩra ndĩmũnengere wathani, akĩmũũraga. Nĩ ambĩrĩria kũũragana. Na nĩ watho wa Ngai namba 6 ugĩte atĩa? Do not kill. Nĩ ambĩrĩria kuuna mawatho. Aikarangĩte nĩ nake Joabu akĩigua ũrĩa Solomon eka. Akiũra akĩũrĩra hakaro-inĩ. Na akĩingĩra harĩa thĩinĩ biũ, harĩa tũĩ hatiaingĩragwo nĩ mũndũ o ũguo. Kinya ona athĩnjĩri Ngai maingĩra mũndũ ohetwo mũkanda, tondũ no ũingĩre wage gũcoka. Rĩu andũ mangĩkĩona nĩ ũikarire nĩ kũgucia maguca, aingĩrie kinya hau akĩũrĩra ndagakue. Reke ingĩ ndĩmwĩre, gũtirĩ mũndũ wĩ guoya ta mũndũ ũramenya nĩ arakua. Andũ gũthaka mathaka atĩ no ndĩyũrage. No ũngĩmuona ũrĩa koguo ahuana thutha wa kwĩyũraga, akoragwo agĩkaya. Woi ndekane, nũ ũkũndeithia? Andũ aitũ, Solomon nĩraigua iguire atĩ Joabu nĩ orĩra hekarũ-inĩ na ingĩrĩte kinya kĩgongona-inĩ, oigire thiĩ ũmũragĩre hau. Nake Joabu rĩrĩa erirwo nĩ Benaia atĩ uma ndũgakuĩre hau, oigire niĩ ngwenda gũkuĩra o haha. Anyitĩte kona 4 cia kĩgongona. Na ikĩo njugaga gĩkĩ, ona ithuĩ tũikaraga haha, twakwĩrira mehia tũtiaga gũkua. Tũtiaga gũkua. Ati tuonetha tũkinyire igũrũ bado. Akwĩrĩire hau anyitĩte hia 4 cia kĩgongona, mwena ũmwe wa kĩgongona. Amũragĩra kinya handũ hatheru. Andũ aitũ, na nĩ ciugo atĩ cia ithe ararũmĩrĩra. Famĩlĩ ya Barzilai kwĩragwo atĩ Daudi rĩrĩa oraga na kũrĩa athire kuma Mahanaim,
kũu nĩkuo nĩ mamũteithirie mũno mũno, na ikĩo aramwĩra na andũ acio rĩ, ũkamandorera. Have favor upon their lives, upon their family. Na agĩka ũguo. No he gathuri kangĩ getagwo Simei, kamũikĩirie mahiga gakĩmũrumaga rĩrĩa oragĩra Abusalomu. Gakĩmũruma ciugo to karĩ ka family ya Saũlũ, na makĩiguire ũru nĩ ũndũ wa gũikarĩra kuoya ũthamaki warĩ wa family yao. Saũlũ arĩ wa rũrĩrĩ rwa Benjamin, no Daudi nĩ rwa Juda. Rĩu gatiakenire. No rĩrĩa Daudi acokaga Jerusalem, nĩko karĩ ka mbere kũmũtũnga harĩa Jorodani, na agĩturia maru karekerwo nĩ ũndũ wa marĩa gekire. Daudi nĩ akarekeire. No rĩu harĩa handigithagia nĩ atĩrĩrĩ, Daudi ũyũ rĩ, ĩthĩ ndamũrekeire, kuo ndaheririe ngoro-inĩ yake. Aroiga kamũndũ kau, nako gatikanaingĩre kĩrĩa ngĩmbĩrĩra mũtwe wakwa ũnyitanĩte. Na Solomoni ahũthĩre ũũgĩ ũrĩa ageka. Na kamũndũ kau nako rĩ, Solomoni agĩkerire ũrĩa kĩendirwo, no agĩkeranie kĩrĩa gwĩga, ndigũkũũraga, no nawe itũũra rĩrĩ ũrĩ ndũkanagerie kuma. Na hĩndĩ ĩmwe indo ciake nĩ ciorire, na akiuma agĩthiĩ kĩrĩa, nake Solomon akĩrwo nĩ koimĩte. Rĩerirwo agacaria kũrĩa karĩ, mũtwe akĩrengio. Simei nĩ kamũndũ koru gagũikia mahiga, tũmũndũ tũthikagia mahiga ti tũmũndũ twega. Gatĩ nĩ kamũndũ we ũkaigua. Andũ aitũ twĩna ciana twĩnacio, ciugo ciaku na wĩra ũrĩa ũrutaga kana maũndũ marĩa wĩkaga, it matters a lot. Gĩkuũ thĩinĩ wa family ya Daudi yambi o rĩrĩa oragire Uria, nĩgetha we mũtumia, nĩgetha ahithanie maũndũ marĩa ekĩte na mũtumia wake. To nĩ twĩragwo thutha, yes, Nathani amũkora mwĩra marĩa ekire, na itua rĩrĩa atuire tũheka example aheirwo nĩ mũkũĩ. Ahoire kũrekerwo na Ngai akĩmũrekera. The God we serve is a merciful God. Nĩ arekagĩra andũ. Nĩguo njuga akinya no Joab anyitĩte kĩgongona na ĩkorwo nĩ ahehoire, Ngai nĩ njĩkĩte marĩa njĩkĩte, na mũndũ njũrĩire gũkũ ndikakue, ndekera Mwathani, no korwo nĩ angĩahonokire. Kũhoya mũrekera kwĩ hinya thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Tũikara tũkĩgũaga, no Ngai nĩ atuoyaga rĩngĩ na ũhoro wa kũhoya mũrekera. Joab ndahoire akuĩrĩire hau, Solomoni akĩmũragithia. Nĩ twĩragwo Solomoni acokire akĩhikia atumia ũmwe 700 na thuria 300. Amwe marĩ ahoi mĩhianano, na nĩ mamũconvincire na agĩtuĩka confused, onake akĩingĩra ũhoi wa mĩhianano. Nĩ twĩragwo Solomon, tondũ family yake yarĩ nene, nĩ arutithire andũ ake wĩra mũritũ mũno, angĩ mahĩtuĩka ngombo, nĩgetha mahote kuona indo cia kũrĩithia family ĩno. He overtaxed them. Na nĩkĩo na Gen Z matanagomana Kenya ũyũ, kweragwo mũtongoria witũ, korwo no honeke mũndũ amũtare, mũndũ mũthuri mũkũrũ, no ti ciana, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo taxes. He overtaxed them. Rĩu ona rĩrĩa akuire, twĩragwo bũrũri wake watukania maita maya merĩ, gũkũgĩa na north yetagwo Israeli na south yetagwo Juda. South Juda yatongoragia mũndũ wetagwo Rehoboam, arĩ mwana wa Solomon, na atigĩirwo mĩhĩrĩga yerĩ tu thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Mĩhĩrĩga 10 ĩgĩthiĩ mwana wa igũrũ nĩguo wetagwo Israel, watongoragia mũndũ wetagwo Jeroboam. Andũ aitũ ndĩrenda kũhiũhia, ndiũĩ nĩ mawĩra marĩkũ ũrutaga. We have so many examples thĩinĩ wa Bible, na twambĩrĩre na mũndũ wetagwo Rebeka. Rebeka thĩinĩ wa Genesis 27 verse 11 to 13, aiguire Esau nĩ arenda kũrathima
mũriũ wake wetagwo Isaka nĩ arenda kũrathima mũriũ wake wetagwo Esau. Na tondũ harĩa aragĩria gũciara Rebeka akĩrĩ hakuhĩ nĩ aiguire, na akĩra mũriũ wetagwo Jacob ũrĩa ithe arenda gwĩka. Rebeka akĩra Jakubu, ndagũthaitha ũthiĩ kwĩ thoguo akũrathime na wĩtuĩke Esau. No Jakubu nĩ etigĩrire na akĩra nyina atĩrĩ, mami, nũĩ ndahota gũthiĩ baba amenye ti niĩ Esau anume handũ ha kũndathima. Rebeka amwĩre okorwo nĩ kĩrumi-rĩ, reke gĩũke kũrĩ niĩ. Koguo Jakubu akĩigua nĩ aiganĩra na agĩka ũrĩa ekire na agĩthiĩ he ithe na agĩtuĩka kũrathimwo. No rĩrĩa Esau okire akiuga, baba ũndũmire ngaguĩme na Ngai nĩ andeithia na ndaguĩma na ici nĩcio nyama ndakũrehe nĩgetha ũndathime. Ithe akĩmũria atĩrĩrĩ, karĩ ũndathimire? Kumbe nĩ Jakubu arathimi. Ũndũ ũcio nĩ waturire Esau mũno mũno, tũkinye nĩ acaririe Jakubu nĩgetha amũrage. No Jakubu nake nyina nĩ amũtarire akĩmwĩra koguo rĩu gũthũka we toro thiĩ kwa mamaguo Labani. Jakubu akĩoya thabarĩ agĩthiĩ kwa mamawe Labani. Na mũtũrĩre wake ũkĩritũha mũno nĩ ũndũ wa kũhenio nĩ nyina. Nĩ ahenirie ithe. No nĩ twĩragwo atĩ nĩ orakinye kwa Labani aninire mĩaka 14 arutaga wĩra na ndararĩhwo nĩgetha awini Rachel. Tondũ ambia akĩhenio mĩaka 7 handũ ha kũneo Rachel, o ũrĩa ahenanirie nake akĩhenio akĩheo Lea. No ũhoro wa kũhenania ndwathirĩire hau. Jakubu nowe wahenirio mũriũ ũrĩa endete atĩ nĩ oragĩtwo nĩ nyamũ, na makarehe nguo ciake cina thakame na agetĩkia. Ũcio nĩ mũciari, na nĩ atũma mwana arute wĩra mũritũ mũno wa kũũra, atũre na guoya, ndakoragwo wa kũhenia ithe nake akahenio nĩ ciana ciake. Ndiũĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga, ndiũĩ wĩkaga atĩa. Andũ aitũ, kei tũrore maũndũ marĩa tũreka. He mwanake nderagwo ũhoro wake kana njũĩ, aiguire baba wao atĩ nĩ arenda kwenderia mũgũnda ũmwe wa mũriũ wake. The father was a polygamist. Na rĩrĩa aiguire ndakirire, akorire ithe akĩmũria, baba, tondũ ũrorete gũthiĩ-rĩ, watiga watũnorera hiũ. Watiga watũnorera hiũ. Atĩ arenda kwendia portion ya mũgũnda wake enderie mũriũ ũmwe. Ciana twĩ nacio na nĩ Ngai ũtũhete, rekei tũciende ci ciothe. Don't single one. Isaka nĩ Jakubu arĩ na imwana 12, no harĩ ũmwendete mũno wetagwo Joseph. Joseph nĩ ũndũ wa kwendwo nĩ ithe nake akĩmenwo nĩ andũ aya angĩ. Kia mamũcaragia ũrĩa mekũmũraga, na nĩ matũrire kona mũtũrĩre mũritũ, tondũ aikio irima handũ ha gũkua. Ngai nĩ amũcĩvire, no nĩ endeirio andũ metagwo Midian, agĩtuĩka ngombo. Na Midian mamũthire makĩmwendia kũrĩa Egypt, kũrĩa nake Potifa amũgũrire atuĩke ngombo yake. No tondũ Joseph wega wake nĩ oĩ Ngai nĩ amũteithire, tondũ njera mũfungwa nĩ arĩ na talent ya gũtaũra iroto. Hau nĩho ataũrĩire mũthamaki kĩroto gĩake na gĩtuĩka kĩama. Nake mũthamaki akĩmũrathima na kũmũtua second in command thĩinĩ wa kũrĩa Egypt. Andũ aitũ, ciana rekei tũciende ci ciothe. Akũrehagĩra kana ndakũrehagĩra nĩ waku na nĩ thakame yaku. Kwĩna maũndũ maingĩ twĩkĩte na matũninĩire andũ aitũ piũ.
Wa mbere nĩ kĩndũ kiretwo rũracio. Ingĩrora kuma 1990 na parents arĩa makuĩte nĩ aingĩ biũ. Na ti kĩndũ kĩngĩ nĩ ũkoroka. Ũkoroku wa aciari. Mũndũ aratwarĩrwo indo, akoya, akarĩa na kinya we ndarĩ atwarwo na gatũ. Na arĩa angĩ nao nĩ atongoria arĩa twĩ nao. Mara-advise andũ kana gũtaara andũ maũndũ matoĩ. Wekora nĩ mwĩtukanirie, nĩ mũrĩire ciĩtagwo cia gararu, na kũngĩ kinya nĩ twĩtukanirie. We wĩ mũkristiano na nĩ tũĩ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra, kana Ngai ũrĩa tũhonoketie na tũkinyie hau tũkinyĩte. He is a just God. Ndũngĩrĩa cia ciana ciaku na we kinya cia mũtumia ũrĩa ũciarĩte mũtumia waku ndarĩ arĩa kanyamũ gaku. Rekei tũrore handũ hau. We have lost so many of our parents nĩ kũrĩa ciagararu na gwĩka maũndũ matagĩrĩire. Ngai ũrĩa tũtungatagĩra, he is a jealous God. Ũngĩmũtukania na ngai ingĩ, ngai icio nĩ gũciananga na kinya we mwenyewe. Ko maũndũ marĩa ũreka rĩ, ta meka nĩ marũmbaine na ũhoro wa Ngai. Ndũgekore nĩ ũtukanirie wekĩra ngai ĩngĩ handũ ha Ngai ũrĩa ũtungataga. Twĩna Ngai wa Ibrahimu, wa Jakubu na ithe witũ Mwathani witũ Jesu Kristo, who paid all the debt that we had. Nĩ atũrĩhĩire thirĩ na arutire mwĩrĩ wake ũgĩitwo thakame ĩmwe ya kũigana. Ti ũhoro wa gũita thakame atĩ cia mbũri. Ya mbũri ndĩngĩgũteithia. Na nĩngena ta tuma na kĩbatithio, mwana mũtungatĩri ahũthĩra kĩ? Ahũthĩra mbũri aita. Nĩ ti maĩ. Ndũrathimwo na maĩ. Ndũtigane na maũndũ. Haha nĩ ha ũgĩ andũ aitũ. Tũhũthĩre hakiri. Kwĩna kĩndũ kĩngĩ ndarenda gũtigithia gĩtagwo corruption. Corruption na ĩtũninĩire andũ. I've been in the civil service for 34 years. No na mũndũ mũnene piũ atĩ aroka gũkua. Kĩndũ kĩa mbere hakiri nĩ ciorire. Memory gũte. Ũngĩ nĩ ũndũ wa cukari kinya maitho ndari. Ahua no kĩgege. Mũndũ arĩ na indo nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩa indo kinya itagĩrĩire. Indo nume mangu more mana. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ, taru kanitha ta ũyũ, he hingo kĩatĩka erĩgĩte kũnjĩra, gwĩ ici ndarona tũciko atĩ nĩ twathire tuothe twa cai. Nĩ amakuĩte. Kĩndũ kĩa mũrĩ ũgatwara nyũmba-inĩ yaku. Angĩ ũraigua nĩ atumia, rĩngĩ mũrekana nĩ ndikoni atwĩ nao, nĩ athire kũrĩa igũrũ atiga kĩbeti gĩake. Agĩtwara mũhothi haha arakora gũtirĩ. Twagire thithi. Na macio nĩ maũndũ marĩa kwanza kĩndũ kĩa nyũmba ya Ngai nĩ kĩũru biũ. Andũ kanende gũkuhĩrĩria. Atĩ gĩikare gwaku na nĩ kĩamũre. He my cousin arĩ ndikoni na arĩ treasurer wa kanitha. Nyina nake arĩ eroda. Gũgĩkwo harambĩ. Mbeca handũ ũtũũro bengi-rĩ, akĩra nyina tondũ njarĩire kũrĩ athuri. Ndĩcirutithie wĩra. Aithia akĩgũra matatũ. Matatũ ĩyo nĩ tũmatatũ tũrĩa twarĩ twakorwo tũ pick up, twakuruma nĩ andũ maikara na gũkũ thutha. Hĩndĩ ĩmwe kamatatũ kau, kathira kiuma na gakambini ka mbere, na magũrũ akuĩte andũ, kĩnyamũ gĩa thutha andũ magĩtigwo. Indo cia kanitha andũ aitũ tige ithako nacio. Tarua na thirikari-inĩ rĩ, he kĩndũ gĩtagwo Golden Bag, arĩa moĩ. Andũ arĩa mekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ marũgamĩtio mbaũ-inĩ, ta nĩ ũkamĩrora wone nũ ũtũraga. Toni ũrĩa njũĩ atĩ kamũndũ karĩa gatũraga tu no kamwe. Kamũhĩndĩ, wati Mũgĩkũyũ, kamũhĩndĩ. Ũguo mũroiga. Na kamũndũ kahĩndĩ kau kekire ũguo ĩ.
ko gakihoya kurekerwo na gakihonoka. Na mbeca iria kahetwo cia Goldenberg mwaka ũrĩa gakĩte wĩtagwo Grand Regency akiunengera thirikari. Kau noko tu aya angĩ gũtirĩ ona ũmwe. Indo cia andũ nĩ njũru. Ona icio ona cia twama atĩ 500 kĩ tigana nacio. Rĩa kĩrĩa gĩaku no ko ndũrĩ kaba ũrarĩre. Nĩ njũru. Please, nĩ njũru. Koguo tũroe maũndũ macio. Narĩo ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ nĩ ũhoro wa Mwathani Jesu Kristo. Nĩ itua atuĩte rĩa gũka gũkũ thĩ ĩno. Na nĩgetha tũhonokie na ũhoro wa kwĩrutĩra gũkua na akambwo mũtharaba-inĩ akaingĩra mbĩrĩra-inĩ na after 3 days akoima akariũka. Ithoma rĩu twathomerwo nĩ atĩ he hingo yakinyire Judas akĩmũkunyanĩra. Nacio andũ arĩa marĩ nao ũmwe wa ndungata cia athĩnjĩri Ngai akĩrengwo gũtũ. Arengwo gũtũ, Jesu atuĩte itua rĩmwe gũka gũkũ gũtũhonokia arĩa arwaru. Arĩa me ũkombo-inĩ makomborwo. Arĩa magĩte thayũ thĩinĩ wa ngoro ciao magĩe na thayũ. Na kũdeclare mwaka wa Ngai atĩ nĩ wakinya. Ũyũ nĩ ndungata nĩ arengwo gũtũ nĩ Petro. Jesu ndangĩamire kũringana na ũrĩa ehĩtĩte na maũndũ marĩa ekaga. Nĩ itua atuĩte rĩa gũka kũhonokia andũ. Ũyũ ekũrũaga nĩgetha Jesu ndakanyitwo. No Jesu anyitire gũtũ kũu agĩcokia he ndungata ĩyo. Na nĩ mũndũ ũkwendaga kũmũnyita. Handũ hona akenere atĩ thũ yake nĩ yarengwo gũtũ. Nĩgetha arĩa angĩ nao more. Oigire aca. Ũrĩa ũkarengana na rũhiũ. Rũhiũ rũu no rũkamũrenga. Nĩruo rũkamũraga. Andũ aitũ. Matua marĩa tũtuĩte nĩ marĩkũ? Tondũ ko Jesu nĩ arũĩrĩire na nĩkinya nĩ ũigaga ũngĩthoma the other books nĩ ũkũigua akiuga atĩ ingĩenda na gwĩtana mbũtũ ya kũrĩa igũrũ, I have that power, na moke mandeithie. No ũguo tiguo wamũrehete gũkũ thĩ. Wamũrehete andũ mahone na mahonoke. Petro eciririe atĩ nĩ kũmũrũĩrĩra. No erirwo arĩa moraga na rũhiũ magakua na kĩ? Rekei tũmenye kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Na tũthime maũndũ marĩa tũreka. Nĩ maringaine na ciugo cia Ngai. Ndora kiugo kĩu ngona kweri Jesu nĩ gũtua atuĩte itua. He had the power to escape, no nĩ aregire. He had the power to revenge. Ona kana kuonania nĩ mũnene, nĩ komanda wa komanda. No oigire atĩ ũrĩa ũkorana na rũhiũ na nĩ kũrũĩrwo ekũrũĩragĩrwo akua na rũhiũ. Ũgĩthoma 2 Chronicles chapter 4 verse 9. He mwanake wetagwo Jabezu atuĩtwo ruo. To nyina amũgĩire ena ruo rũnene mũno. Na nĩ akinyire handũ agĩtua itua. Ndigũturwo rĩngĩ. Agĩcokanĩria akiuga ndigwĩka atĩ ndigũtugua ruo rĩngĩ. Na akĩturia maru akĩhoya Ngai amwehererie ruo. Tondũ rĩrĩ ruo rũrũ nĩ nyina nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa Ngai akĩmũtua kĩ? Ruo. Na ruo rũkĩingĩra thĩinĩ wake. Maũndũ mothe ona na ruo. No nĩ akinyire handũ akĩra Ngai njehereria ruo rũrũ. I know kwĩna ciana iracafa nĩ ũndũ wa maũndũ mekĩtwo nĩ aciari. Maũndũ manene na maritũ. Na angĩkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mahĩtũkire maũndũ ta macio, no wĩrute thĩinĩ wa ũhoro ũcio, na ũhoro wa gũturia maru na ũkaĩra Ngai akwehererie maũndũ macio. Nĩ ndamwĩra ũhoro wa Goldenberg
kuria itanga ciarĩ hau na ititũraga no karĩa kamwe ke honokire no horo wa gwĩtĩkĩra Mwathani Jesu na agĩcokia indo ciako gatũraga muoyo. Mwanake ũmwe twarutaga wĩra nake he deal arĩ nayo na hĩndĩ ĩrĩa mwenderio mũndũ fulani rĩ ati kũrĩa thogotwo admitĩtwo na ruo kinya ona ndaremenya ngĩciria thiĩ ndĩmũkore kũu thogoto nĩguo akĩheire rũgano ndamũkorire nĩ areigua tondũ nĩ ahũrĩtwo macindano nĩ aiguaga na ikĩnjĩra rũgendo athiĩte kuma kwao kũrĩa Kĩrĩnyaga athiĩ Kenyatta na rĩu finally kũrĩa thogoto. Twakiarie na ngĩmũhe ciugo cia kũmũmĩrĩria na tũkĩhoya tũgĩtigana no ndakinya mũciĩ guo ndeyũragia Ngai ruo taru rũngĩrehwo nĩkĩ tondũ ndaiguire atĩ na breakthrough no tuko Ngai nĩ anjaire akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩroto no arika ndirũ ĩrĩa mũndũ arĩ nayo he mũtumia amũrĩhire 100,000 amũthondekere gĩtĩ gĩa sofa set no kĩrĩa athondekire tikĩo kĩrĩa marĩkanĩire na rĩrĩa mũtumia ũcio akorire tikĩo amwĩrire njokeria mbeca ciakwa akiuga ndingĩcokia gĩkĩ nĩkĩo twarĩkanĩire kĩmwĩra ndĩ sawa agĩthiĩra andũ aitũ athiĩ mwanake ũcio ndegwa rĩu nĩwe ũcio rĩu ĩkĩ niĩ ndiamũhoire rĩngĩ ndacaria ingĩria nake kana ndume mũndũ athiĩ amwĩre teka ũguo okorwo nĩ ũkwenda kũhona rĩ ta thiĩ ũcokie indo ciene ngĩaga no nĩ ndekĩrire hinya na ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũũria ng'ania nĩ wamenya hingona maũndũ marĩa mwekire no gĩthondeka kĩndũ na mwene nĩ aregire teka ũguo tondũ nĩ ũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ kuma kwanyu rĩ wathiĩ Kenyatta na gũkũ rĩ kĩrĩa ũtigĩtie rĩ kamũtangĩendia mũrĩhe mbeca ciene na nĩ akĩnjĩra nĩ sawa niĩ rĩ na ngĩthiĩ rũtha ngiuma rũtha ndakorire ngĩrwo atĩrĩ mũndũ ũrĩa wathiĩte kuona rĩ nĩ arahonire indo ciene nĩ njũru andũ aitũ indo ciene nĩ njũru arĩhire 100,000 na tondũ ndarĩ handũ etagwo showroom I was the in charge ndamũria gĩtĩ kĩu rĩ reke tũkĩendia ũkwenda twendie mbeca cigana akĩnjĩra 60 atũgĩkĩra 70 within 1 week yarĩkia tukimwitira ciake na tukirikania na ũhoro ũcio andũ aitũ aiko kindu kiene orite riu ndigũmũthaitha ta mũtungati cokia tugu no tuture tukuhoyagira na indo ciene nĩcio wĩna rekei tuikare ta ciana cia Ngai no thingu wa Mwathani ũrĩa twĩrĩire rũgamai tũhoe. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ Jesu nĩwe wandĩkire
kiugo kiu gikwaragio he ciuria ndeyuria mundu muhuthu angihonokio ni ndu. Ciari no makorwo ni mehirie, yes, na matire ho makuhoere. Ũngĩhonokio nĩ ndũĩ, ciari aku nĩ mandĩkĩtwo mawĩra makĩia kana magĩtukania, ũgĩthomithio na indo cia mehia na ũgĩkũra nacio. Ũngĩhonokio nĩ ndũ. Enyitithanĩtie na maũndũ maingĩ mũno, no gekora he maũndũ me beyond your means and power. Ũngĩhonokio nĩ ndũ. Nĩkĩ kĩngĩkwehereria ona no wage indo cia gũcoka ũthiĩ ũkarĩhe thirĩ woirwo nĩ aciari aku kana maũndũ matamau. Ona no wage maũndũ ma gwĩka nĩ tondũ ona ndũrĩ gũkuhĩ na maũndũ mau. I want to invite you that on the cross of Jesus Christ we are set free and we can regain our freedom. You can start anew. You can start afresh. No thambio, no uthere, no wĩtĩkĩrĩke rĩngĩ. Ũkiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ, inũka ũĩ atĩ ũngĩthiĩ kwĩ Jesũ, Jesũ ndatigaga andũ ake mahana ũrĩa moka kũrĩ we. Mokaga metukanĩtie, Ngai akamagarũra na akamacenjia. Amwe marutĩtwo mĩciĩ-inĩ orogi na ũragũri, no Ngai nĩ amahonokirie na akĩmatua ũtheri wa bamĩrĩ icio. Angĩ mareretwo na makarerwo mehia-inĩ, o maũndũ mau mothe matiatuĩkire gĩtũmi gĩa gũthinĩkanio nĩ Ngai. In the hands of the Lord there is your freedom. There is your purity. Kĩgongona-inĩ gĩa thakame ya Jesũ Kristo. Gĩthima-inĩ kĩu kĩa bata nĩho ndahonire honokio, akĩhonokia mũnyeri ũcio mũrũ wa Ngai. Hallelujah, mũrũ wa Ngai. Yesu mũkũri wakwa, akĩhonokia na wendo. Mũrũ wa Ngai. Gĩthima-inĩ kĩu nĩ wega ũtoboke ho nĩgetha ũtherio, nĩgetha wamũrwo rĩngĩ, nĩgetha ũrutwo thahu na ũrutwo maũndũ mothe manacuhĩrĩra ũtũũro waku. I want to promise from this altar, you can live again. You can receive your wholeness. You can receive your new beginning in the name of Jesus Christ. Pararia imoko manyu na iguru. So we seek the face of the Lord.
Kĩhoera ũtũũro waku na wa nyũmba yaku. Mwathani no akũhe ũndũ ũngĩ mwerũ, no agũcenjerie direction, ona no akũhumbe riri mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. It doesn't matter kũrĩa tũrutĩtwo na ũru-inĩ ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo. Yes, kũu nĩkuo twoimire, no nĩ kũrĩa Ngai aratwerekeria. Kũu nĩkuo tũhandĩtwo na tũgakũrĩra, na tũtirĩ na ũndũ tũngĩka na kũu, no no kũrĩ ũrĩa Ngai angĩka thĩinĩ witũ. Nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai angĩthondeka mĩtũũrĩre itũ. Kũrĩa ũngĩthiĩ gũthondeka thiĩ ũthondeke, kũrĩa gũtangĩhotekeka thiĩ wĩhoke thakame ya Jesu, wĩhoke hinya wake, wĩhoke tha ciake, wĩhoke wendo wake. There lies your hope, there lies your beginning, there lies your newness in the name of Jesus. Twatangatha thakame ya Jesu ĩrĩa ĩtheragia mehia, ĩrĩa yaũraga thahu, eheragia maũndũ ma kĩmerera, ĩrĩa eheragia ũũru witũ wa ira. Kaheo ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hinya wa Ngai ũromũharũrũkĩra, hinya wa Ngai ũroikũrũka, hinya wa Ngai ũrĩa ũcenjagia marĩĩtwa maitũ gatũtua ciũmbe njerũ. Hinya ũcio ũromũharũrũkĩra. Nĩ wagarũrire ndungata cia Ngai a Musa andũ oragani, akĩmatua andũ a gũkũũrana. Ndungata cia Ngai a Saul kamagarũra, akamatua andũ a gũtũmwo nĩwe. In the name of Jesus, we give you praise, O Lord, this day. Nĩ twakwambararia nĩ ũndũ wa andũ ũngĩĩtĩra macenjerie ũtũũro wao na kũgerera kũrĩ o mahe bamĩrĩ ciao destinies, ona mahe njiarwa ciao maũndũ ma riri na mangĩtĩkĩrĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twagũtĩĩa, rekei tũhoe mahoya ma ngwatanĩro. In the name of Jesus, twagũtĩĩa Ngai ma mĩarahũko ĩno ya ũmũthĩ. Thank you nĩ hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Thank you nĩ wĩra wa Jesu Kristo mũtharaba-inĩ. Thank you nĩ ũndũ wa ũtugi ũcio wonekanire hau mũtharaba-inĩ. Igũrũ rĩa ũtugi ũcio nĩ tũhonokaga, igũrũ rĩa ũtugi ũcio nĩ tũgarũragwo, igũrũ rĩa ũtugi ũcio andũ othe no magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Arĩa matarĩ ahonoku no mahonoke, arĩa arwaru no mahone, arĩa manyarirĩtwo no manyamarũrwo, arĩa hinyĩrĩrie no nĩ mokagĩrĩrio, arĩa maconoretwo nĩ mahumbagwo riri mwerũ. We give you glory, O God. Kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai kĩ moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩra gũgĩikũrũkĩria ũtugi ũyũ na kũmaikũrũkĩria ũguũria ũyũ. In the blood of Jesus, there is our hope. Twaria thakame yaku ũrore mĩtũũrĩre itũ. Thakame ĩyo yaragia maũndũ ma ũtugi, maũndũ ma ũhonokio, maũndũ ma kũhona, maũndũ ma kũgarũrwo, maũndũ ma gũcenjio, maũndũ ma gũcokanĩrĩrio kũrĩa caitani anoka na ũũru wa kũiya, kũũraga na kũnyarira. Jehovah God, in you there is abundance of life. Ndwa Ngai kĩgĩai na kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ thĩinĩ wa thakame ya mũrũ wa Ngai nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩanyu, nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa ũtũũro waku, nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa bamĩrĩ yaku, nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kĩhiko gĩaku, nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa njiarwa ciaku. In the blood of Jesus that cleanses us
from all sins, from all wickedness. Thĩinĩ wa thakame ĩyo, we can get a new beginning. Wathani nĩ twakũgoca nĩ ũndũ wa gũtũma tũgomane gĩikaro gĩkĩ. Thengio nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũraruta ona thaa ici, mawĩra ũrarutĩra ngoro citũ, even as we reflect on your love, even as we reflect on what and where lies our hope, kũrĩa kĩrĩgĩrĩro gitũ kĩrĩ. Mwathani tũririkane no tũrathime arĩa matangĩtwo na makanyarirwo nĩ ngoma, na arĩa Shaitani amaririkanagia mehia mekirwo nĩ maithe mao, mehia mekirwo nĩ andũ ao, mehia mekire onao mekire kũndũ gũtiganĩte. We pray that you may arise, na rĩu ũrũgame ithenya-inĩ rĩu, makũririkanage, makuonage, mamenyage atĩ nĩwe mũhonokia. In the name of Jesus, we glorify your name, we honor you and we praise you. Tukiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke ngoro cia andũ aya othe mainũke makĩmenyaga thĩinĩ waku nĩkuo ũtũũro wao ũngĩgĩa kĩĩrĩgĩrĩro. Let us prepare ourselves for a final benediction. Thiĩi na thayũ ciana cia Ngai. Magarai kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthiĩ na hinya wake. Thiĩi na ũtugi wa Ngai wa gũtũma mũhotane. Thiĩni imwe rungu rwa kĩrathimo kĩa Ngai, nĩgetha kũrĩa Shaitani angĩarahũra ũũru wake, guoko kwa Ngai gwa kĩrathimo gũkamũhonokia na gũkamũkũũra. Inyuĩ muonete ũũru mũrogarũrĩrwo ũtũũro. Inyuĩ mũrakontedi na ndwari, hinya wa ũhonio wa Ngai ũroruta wĩra igũrũ rĩanyu. Inyuĩ Shaitani okĩrĩire ihiko cianyu na bamĩrĩ cianyu, Ngai arorahũra ũhotani wake, nĩgetha moima kĩgongona gĩkĩ mũthiĩ mũwitness hinya wake na ũteithio wake. Inyuĩ mũtahonokete mũrocamania na wendo wa Jesu Kristo, nĩgetha ona mũhũndũke kuma njĩra-inĩ mũke mũcarie ũhonokio, ona mũcarie riri wa ũhonokio ũcio. Gĩthiĩi na thayũ, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana, ũrĩa ũtari ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmũmenyete Ngai ona mũmwendete. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩu kĩrotwarana na inyuĩ na gĩikaranie na inyuĩ na gĩtũũranie na ithuĩ ta kanitha wa Mũkũyũ, ona matũũra-inĩ maya Ngai atũigĩte, ona biacara-inĩ na mawĩra-inĩ marĩa atũhete. Kĩrathimo kĩu kĩrotũũrania na ithuĩ ithuothe, na nĩ kuuma rĩu nginyagia tene ona tene. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Twarĩkia service itũ na nĩ mũkĩũĩ tũrĩkagia na kũririkanania atĩ we are priesthood of all believers. Teguo, turn to your neighbor ũkĩmwendithĩrĩria wiki njega, kiumia kĩega gĩna kĩrathimo, na wiki njega. It's good to pronounce blessings to somebody. Number 2, tũtirĩkagia tũtaririkanĩtie atĩ district citũ nĩ Wednesday. By the way, ta njũrĩrio cio kana ĩyo ĩngĩ nĩ athiĩte ndũĩ. Nĩ wega kũũria. Nĩ kũrĩ andũ
ndiä kana tå kå meta professional absentees no tå tikwenda kå marä mbå guo twä ranaga atä ndå ngä gä korwo wä committed from January to December at least once per month ona å ngä kä nyitana må no kaba wandä ke marå kwä mwandä ko waku mwä re å kahe rå tha just one Wednesday mathaa maya just to attend the fellowship. Praise the name of the Lord. Mwahota kuona tondå tå njaragia ta tå tarä ta twa gå kå hinyä rä ria but there is our roots cia kanitha å yå wa Presbyterian. Praise the name of the Lord. Na no tå rakä ririkania andå gå thiä na mbere gå tungatä ra Ngai ikundi-inä citå na kå rä a guothe Ngai angä gä tana. And finally twä gå kå kä gongona-inä gä kä nä getha tå gucä rä rie andå arä angä matarä akio. So on Sunday, come with a friend, invite somebody to your district, invite your friend even to our joint fellowships. Thĩtiguoi ũtikĩrathimwo nĩ Ngai na mwĩko wega nĩwe. Amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri witũ nĩ ũndũ wa ciugo icio njega, na rĩu njuge nĩ twagĩkinya mũthia wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ, na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Kabũyũ wa Werũ, mũthuri mũrekere mehia nĩ Jesũ, na njuge on behalf of our team leader and elder Chege, thank you so much nĩ ũndũ wa gũtũhotithia gũtongoria gĩthomo kĩa ũmũthĩ. The other team members, ona inyuĩ mũigue mũcokerio ngatho, na rĩu I pass on the baton kũrĩ our praise team matũhe rwĩmbo rwa gũcokia ibuku vestry. Thank you. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ.